Wow. Mureri wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana muthenya uyu wa Aramithi ya tariki 11 mweri wa Novemba 2021. Twatigia nduku nini mwaka uyu uinekirire uguo ona no thiku nini muno muno makiria itanyihiire, I think inyihiire 30 nigetha tukungũĩre thigũkũ ya Christmas na koguo mahinda no mathiĩte muno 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 makiria. So karibu sana Thursday ya umuthi niguo tunyitanagĩra na Reverend Kefas. Tukoretwo tukiũrwo nĩ show igĩrĩ, maũndũ anga nĩ maingĩhire no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai gũkaribisha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrũthĩrĩria maũndũ maigana ũna nĩgetha tũthome twĩrute na mũno makĩria kũro tũkĩrongoragĩria maandĩko nĩgetha ĩyo nĩyo manyue itũ tũhũthagĩra haha nĩgetha tũhote gũgĩkũrana maũndũ matiganĩte ta ũrĩa nginya mekĩkaga maandĩko-inĩ. So karibu sana na ngehoka no ũthiĩte na mbere na gũkĩmenya kwĩna offer ya mbica ya family package. Andũ no mathiĩte na mbere na kũhũrwo mbica na ndiĩ kana we nĩ ũkĩte na family yaku kũhũrwo. Kwĩna package ĩtarĩ ya goro mũno makĩria ĩrĩa tũhete family mweri ũyũ ya ciringi 2,000 kũrĩ mbica 10, no ĩyo package nĩ ya family peke yake, mũndũ wothe wĩna family 2010 photos. Maũndũ macio magakorwo me mega. Ofa ĩyo ndĩraikara mũno ũguo nĩ gũthirĩrĩkĩra ĩrathirĩrĩkĩra nĩgetha rĩu tũingĩre kũrĩ ofa cia December na bookings cia December no hĩndĩ irathiĩ na mbere na koguo ĩko biũ biũ nĩ wendaga kũhũrwo mbica, nĩ wendaga family yaku ĩhũrwo mbica, mũndũ waku ahũrwo mbica, no gũka ũgũka kana ũhũre namba 0798008 no tiyo ĩyo tigana nayo ndahota gũkũheo ũnjethe ũnjage. Hũthĩra ĩno, ĩno nĩyo gũgũtwara direct kwĩ maũndũ macio ma mbica 0718 443333 0718 443333. Ĩyo nĩyo gũgũtwara maũndũ-inĩ ma mbica. So ũngĩhũra ĩyo rĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu direct, ĩyo ĩngĩ gũkũhea wahũra ũkwambia kũheo referral. Sawa sawa. Ukira utucere no uke guku Socian Estate Gate C house number 377 thutha wa Shujaa Mall mita cigana ona kuma Mama Lucy Hospital kana B Center kana Greenspan Estate na nĩ gũtũkora ũhũre 0718 443333. Ũkorwo na igongona rĩothe nĩ twĩkaga live streaming, nĩ tuoyaga video na nĩ tũhũraga mbica magongona ta mohiki, mathiko, rũracio, ngurario, birthday, graduation, magongona macio mothe. Bata no kũhũra 0718 443333 nĩgetha ũtarĩrio ũrĩa tũrĩhagia. Thank you so much na karibu sana nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reverend, karibu sana. Thank you. Yes, yes. Yes. He kũranwo. We. Mĩhango nĩ yaingĩhire Mũno. Last week tuoranĩrwo tondũ no tũrandandũra gũkũ. By the way, nĩ nyonete ũguo. Rĩu koguo ndathiĩte ngwĩciria mĩhang'o ĩyo. Nĩguo. Na mathaa anga magĩkinya handũ anga magĩkĩhĩtana. Yes. Yes. No ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Nĩguo. Ona ithuĩ tũrĩega mũno, Nĩguo. tina ũru. Nĩ ndĩgĩkena mũno tondũ gũkorwo ndĩ haha. Nĩguo, nĩguo. Na ngakiuga Ngai nĩ akĩmenyerie na akahotanĩra. Yes. Na nĩ tũkwaranĩria na andũ arĩa matũthikĩrĩria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Thau TV. Nĩgetha ngoro citũ cirathimwo na twĩrute maũndũ maingĩ, especially maũndũ marĩa magiragia destiny citũ ikinyanĩre, mawĩra maitũ mathiĩ na mbere, nĩ mbara irĩkũ cikoragwo ciho, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩhota kũmenya maũndũ maya. Nĩgetha bũrũri nĩ ũiguire kesi iria cikuo cia mĩaki iyũrĩte ma secondary na nginya icinĩtwo mũno. Ĩĩ. Na ndikana tũreganĩte gĩkũra kesi tũracobaga ya tũrĩ tũigana na tũratwĩraga maũndũ marĩa tũreka. Na nĩ wega andũ mamenye he maũndũ mangĩ andũ macũthagia makona magĩciria nĩ normal. Nĩguo. But wamarikĩra kĩrĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ti ũndũ wa kawaida. Na bũrũri no ngwenda ngwĩre he hĩndĩ tũrarĩ handũ mathiko kana ka mĩaka 11 kareitire. Na keita rĩ he irĩtu cukuru fulani tĩkwenda kũgweta haha mĩtambo-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Na tũirĩtu tũna rĩ nĩ kũgwa twagwa wa cukuru. Ĩĩ, o ũrĩa andũ matuaga tarĩ kũgwa. Na bũrũri njuga gũtirĩ mũrimũ ta kũgwa. Kesi ciothe ndanakorwo ngĩcubu cia andũ maingĩrĩte kwa ngoma mambagia na kũgwa. Mũndũ wothe agent wa kwa ngoma ambagia na Ũguo kũgwa. gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo kũgwa. Gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo kũgwa. Na in fact mũrimũ wothe tũkorwo ndawa, gũtirĩ mũrimũ ta ũcio. So twĩ agent tuothe twambagĩrĩria na kũgwa. Tũu twanjirie kũgwa cukuru-inĩ. Na mũhunjia mũrata wakwa etĩtwo kũhunjia kũndũ kũu. Na akĩigua ndarenda kũhunjia. Kĩu ndigũthiĩ kũhunjia. Ona akĩanjia kwĩrirĩria na arĩkorwo mwarimũ ũrĩa ũmwĩtĩte amũhũrĩra thimũ amwĩre ndagathiĩ. Na ndaramenya no ũguo. No mũrimũ ũgĩcoka akĩmũhũrĩra akĩmwĩra ndũgatĩre. Tondũ he tũirĩtu twagwa na twokĩra ũrĩa tuga atĩ nĩtũramenya nginya no mwĩtĩte ũkĩhunjia gũkũ na tuma kwa ngoma kũrutwo igongona nĩgetha ndagoke. So ni imagine tuma kwa ngoma tũkũruta igongona na kĩmũhunjia mũciĩ rĩ arĩigua hinyĩrĩkĩrire kuona ni igongona nĩ rĩrarutaga wĩra. Na kwĩ andũ barothi mahũthagia magongona maya. Magatwĩra, magongona ndũkana mahũthie, kanja magongona maya. Tondũ gĩa gũkanja nĩguo mũhunjia aigua akĩũndwo oro ũguo atĩ ndirenda gũthiĩ na ndamenyaga nĩ igongona irute kwa ngoma atĩ nagathiĩ kũhunjia. No hĩndĩ aiguire ũguo arakarire augire ngũthiĩ kũu ona mathaa matakinyĩte. No menya thiĩ ũrĩa twanjire kuga. Twaheanire tukiuga atĩ nĩ tũingĩ mũno. Tũnyitanĩte macukuru maingĩ mũno. In fact akenja gũtana rĩrĩa makire mũno. Tondũ macukuru marĩa mothe tũrĩ tu twataragĩria maingĩ mao nĩ macine. Tukianjia kuga atĩ twĩ tũirĩtu tũingĩ mũno tũingĩrĩte kwa ngoma tũhetwo assignment ya gũcina macukuru. In fact kamwe karĩ kũu rĩ kaugaga atĩ kahetwo mwaki njuĩrĩ-inĩ. Koguo gatibataraga kĩndũ gĩa kũmundia. Rabatara kĩbiriti. Aca, gathiĩ cukuru gekaga njuĩrĩ ũguo, cukuru ĩkahĩa. Inyuĩ mwatire mũkiuga nĩ thitima na nĩko gacinire. Kwao gacinĩte maita matano nyũmba yao. Nyũmba yao ĩrĩa maikaraga nginya hĩndĩ ĩngĩ gacina ake nyũmba nako gakaumĩra na gagathiĩ. Oruga atĩ na mũtumia wa mamu wao tondũ nĩarehire mwana handũ hau mũcemanio-inĩ ũcio. Mwanake nĩ wa mĩeri 10. Na kairĩtu aka kaiciĩtĩte kana ka mĩeri 10. Kana karĩa mamu agĩkongithia arona karacenjia mũtwe akona arongithia nyoka. Na imagine kana barothi takarĩa gaku kana takarĩa gakwa. My wife akĩongithia atĩ arona nĩ nyoka. Ũngĩkĩgũithia mwana thĩ nyoka ĩngĩkuonga atĩa? Na nĩguo akandĩka rĩu wega mũno atĩ nĩko kainitiatire. No. Thaa ici delivery citũ no Tuesday na Fridays. Ndĩna twana in fact including Tuesday no ndĩna twana tũtandatũ tũkĩte. Tuothe kũgwa na tũrauga tũingĩrĩtio kũndũ kũrĩa na tarĩu kamwe karaugire karahetwo assignment ya gũcina cukuru no maraingatwo mbere matanacina. So kwĩna mĩaki ĩno ĩronekana nĩkĩo tũratũthire maũndũ maya mothe. Ũguo ngoma nĩ agereire mĩaki-inĩ ĩno ĩronekana na nĩkĩo arageria gwethwo na gũthuthurio gwatuĩka gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi. Ũtangĩkĩona. Tondũ ĩkorwo ti mũndũ ũkire na betũrũ. Yes. Nĩkĩ gĩa gĩcina? Tigo angĩkorwo ndeka njĩkũrũ ũguo gacina rĩ, ũkũmenya atĩa? Ona mũndũ ũcio ũngĩgeria kũmuona CCTV ũtangĩkĩmuoya. Maciakĩrĩ maroho marauta ũguo. So nĩ ũndũ ciana citũ tũbatiĩ gũcihoera mũno. Na nabuthi tũrĩ kwa hĩndĩ ĩmwe hatũcũthĩria magongona marĩa mohaga ciana citũ. Tondũ ciana especially ciana cia hinga cukuru. Nĩ tondũ kwĩ magongona maya mohaga ciana. Ũkona kana kĩngĩ kaicĩtwo kwa ngoma. Tarĩu ndikwenda ũkĩgweta haha ũguo ĩ. No he kamwe karanjĩrire. O ke gũkũ ũguo matũra me hakuhĩ. Mũndũ oiga atĩ gũkũ kwĩna kamwe karambĩrĩirie kũgwa. Kagĩa tararĩhirwo haite ngona kũgweta nĩ ha o ha hakuhĩ karanjĩra o marabocwo kũingĩra cukuru kwao. In fact rĩu thirikwa rĩ nĩ maingĩrĩte na maraheo bangi makaheo njohi macoka magekĩrwo tatu haha na mwarimũ ageria gwĩka atĩ ũkerwo nĩ ekũragwo. Kau karakeheirwo assignment ya mbere gũcina kwao na tondũ gũikaraga haya kao rĩ karamba gũcina kwao. Bahati njega mamu arona gũtanaheo kũrahorio. So kwĩna maũndũ macio ciana nĩ cingĩrĩte magongona-inĩ moru mũno. Na nĩkĩo ũrakora mĩaki ũkona kwĩna njũragano kwĩna ciana itiraigua aciari ao. He hĩndĩ ĩmwe twĩcũthĩire roho ũmwe twĩtwo barũri roho wĩtagwo the spirit of Leviathan, roho wa Leviathan na wĩ Bibilia-inĩ mũno ũgwetetwo mũno nĩguo wohete ciana nyingĩ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Aciari megwĩka atĩa? He maũndũ mamwe tũbatiĩ kũmenya barũthi. Nĩ tondũ no wĩcirie mwana wona nĩ stubborn. Wĩcirie atĩ nĩ ũkũmũhũra. We ũtũre ũmũhũraga. No ta reke ngwĩre, he kĩrĩa kamwe kamakĩrie. Kanjĩrire gathiĩ kũrĩa kwa ngoma kaheirwo ngothi ĩngĩ. Atĩ ona kahũrwo nĩ mamu agatigua ruo. So tinda ũkĩmũhũra ndangĩigua ruo. Ngoma ĩyo atakĩrĩ ya mũtĩ. Ndĩrabatara atĩ kũhũrwo. Aca. Sometimes nĩ wega gũthikĩrĩria. Tarĩu kana kau keitire ka mĩaka 11 rĩ, mwarimũ wa principal tondũ arĩ haugire atĩrĩrĩ, mwana ũcio nĩ watongoretie mahoya mathaa ma thaa 7 agĩũka kwĩita thaa 10 atiga atongorie mahoya kwao cukuru nĩkũ gatongoririe mahoya gagĩũka kwĩita kĩũria gatongoria mahoya atĩa thaa 7 ngoka kĩita thaa 10 kana karĩa rĩ. I wish God sometimes no ĩga gũthikĩ nginya kana gũthikĩ gũgathikĩrĩria tondũ no korwo ke maũndũ karagio nĩmo, no korwo ke mĩgambo kaiguaga, no korwo ke mĩario karagĩrio na ndũĩ tũhakĩrĩ kĩndũ tũrarehirwo kenjagwo ũtukũ gagokĩra kĩroko mamu akona nĩ kenje. So ta imagine kana kau nĩ kenje ĩĩ nĩkĩo no ũcio ũrakenja na nĩ ũtukũ karokera gakenje nĩ kana kararehetwo nĩ kenje nĩ kararehwo kuonania kana kau rĩ karaiciĩtwo na kũhwo meciria na ti nyina ũkenjete. Ona mamu arakenjia niĩ njũkĩra mwana wakwa ti kwenjwo no mĩahe kwenjwo. Kenjirwo ũtukũ. Kenjirwo ũtukũ na karenjwo kĩhara. Mamu ndangĩkenja kĩhara. Karenjwo kwanja karenjwo kĩhara haha. Haha nĩ kenje kĩhara. Na kenjetwo kĩhara haha. Rĩu mamu aranjĩra ndamba ũkarehe tondũ nĩ ndĩretigĩra rũciũ ningĩ gatigakenjwo. Kana kau kĩrĩko ũkoraga rĩu nĩ kanjia kũgwa. Ũkona kana kau nĩ kanjia gwĩka maũndũ mangĩ. Ũkona kana kau nginya gatĩrĩirwo mamu wao. Ũkona so nĩ wega number one kwamba gũthikĩrĩria mwana ũrĩa. Tondũ no korwo he maũndũ ageraga, no korwo he mĩgambo iguaga na ndaugaga. Na toro ũguo no ĩgakomenya atĩrĩrĩ, then from there okorwo nĩ ũhũrire mwana mũno rĩ, geria njĩra ĩngĩ. Ĩĩ, geria njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo method ĩyo ndĩrawaka. Ĩĩ, angĩkorwo method ĩyo ndĩrawaki. Hota gũkorwo ũrahũra mwana ndaiguaga nĩkĩ That's it. ũramũhũra. Na nĩkĩo tũinsistaga bũrũthi nĩ wega kũ-dedicate ciana citũ kĩgongona-inĩ. Nĩ wega mwana ũrĩa ũngĩ mwana nĩ arema ona hakĩrĩ mũrimũ ũngĩ nĩ mũrimũ wa tũra thibitarĩ ndũrathira, mwana ũcio nĩ ekwenda deliverance, tondũ kwĩ mũrimũ wa thibitarĩ barũthi na he mũrimũ ũtegĩtha wa thibitarĩ, ona to ciana, ona andũ agima, he mũrimũ ũngĩtũra ũthiaga thibitarĩ na ndũgathira. Ĩĩ, mũrimũ ũcio no nginya ũhoerwo, ona to ũngĩhoerwo barũthi ũngĩbatara ũcoke kwanyu mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkĩ? Ũngĩ nĩ ũbataraga wĩikare ũguo wĩcirie nĩkĩ werĩire Ngai. That's the thing. Ĩĩ. That's the thing. Koguo no wega kũmenya. Nĩguo. Tuga twambe tũhutie ũguo tondũ maũndũ marĩa makoretwo me recent mũno na marahinyĩrĩria andũ mũno. Tũtanaingĩra andũ mũgwanja ũrabata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na thĩinĩ wa destiny ya mũndũ. Destiny ya mũndũ nĩgetha ĩkinyanĩre he andũ mũndũ ũbataraga na ũtarĩ nacio he handũ harĩgia thĩna, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wow, mũthenya wa ũmũthĩ, Yes. andũ mũgwanja Yes. ũbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Yes. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtabataraga, nginya niĩ, nginya we, nginya ũrĩa ũngĩ. He andũ mũgwanja barũthi aya ũtarĩ nao he handũ. Andũ a mũgwanja nĩ a nĩ aro abatara na bũthi tũnakinya andũ a mũgwanja rĩ. Yes. Na ndetĩkia nĩ ũhingũrĩte Bible nĩgetha twanjĩrĩrie hau. Yes. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 37, Kĩambĩrĩria 37. Kĩambĩrĩria. Twambe tũrĩ foundation. Kĩambĩrĩria 37 mũharu wa 14, ĩĩ, na mũharu wa nginya mũharu wa 17. Okay. Kĩambĩrĩria 37 14 to 17. Kĩambĩrĩria, ona ũratũrora no wandĩke hau. Ĩĩ, ĩĩ, no wandĩke. Andĩka hau Kana no nĩgetha- ũhumbũrie maandĩko. Ona na thimũ nake no ũhumbũrie nĩgetha confirm kana nĩ ma. Ĩĩ, nĩngwenda kũhĩngĩcana maandĩko. Ĩĩ. Andũ a Beria ũrĩa meragwo mathiaga ũrĩa Paul amera magathiĩ magatuĩria kana ũguo nĩ ma. Yes. Kĩambĩrĩria 37 37 verse 14. Verse 14. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũkarore kana ariũ a thoguo marĩ oho wega, Yes. o ũndũ ũmwe na nĩ mbũri kana nĩ Ĩĩ, ona mbũri. Ona mbũri. Ĩĩ. Na ũnjokerie ũhoro nake na ũnjokerie ũhoro. Ĩĩ. Nake akĩmũtũma kuma gĩtuamba-inĩ kĩa Hebironi rĩrĩa Jusufu akinyire Shekemu. Ĩĩ. Mũndũ ũmwe akĩmuona akĩũrũria akĩũrũra mũgũnda-inĩ, Ĩĩ. akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Nake Jusufu agĩcokia atĩrĩrĩ, Ĩhĩ. nĩ ariũ a baba ndĩracaria. Ĩĩ. No ũnjĩre kũrĩa mararĩithia mbũri ciao? Ĩĩ. Mũndũ ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Ehe. nĩ moimĩte gũkũ. Ĩĩ. Ah, ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, Ehe. rekei tũthiĩ Dothani. Ĩĩ. Ũyũ nĩ Jusufu atũmwo nĩ baba wao erwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkarore ariũ a ithe wanyu ũrĩa marathiĩ. Ĩĩ. Mathiĩte kũrĩithia Shekemu, no athiĩ kũrĩa Shekemu rĩ, akinya kuo akĩmaga nĩ ta ũrĩa bũrũthi ingĩũka gwethe gũkũ studio Yes. na njoke gũtuĩke andũ rĩ kuo rĩu ndiuga atĩrĩ, ĩ barũthi keku ũguo nĩguo ekire. Athire makĩmwetha, agĩkora brothers matirĩ ho, akĩnjia kũrũra kũu kũmetha meha nĩ harona tarĩ ng'ombe ikũrĩagĩra, akĩaga na akĩrigwo rĩu nĩ kũmarĩ. No maandĩko maugĩte hagĩũka mũndũ ũmwe akĩũria Jusufu atĩrĩ, nĩkĩ ũrorũra rũra ũũ? Akĩmwĩra, aca, ndĩretha ariũ a ithe witũ rĩ, mauma haha ĩ, our brothers ĩ, mekũrithagia haha na ndiũ mathiĩ kũ. Ĩĩ. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, akĩrwo nĩ njiguire makiuga atĩ megũthiĩ Dothani, noguo nĩguo gũthiĩ na mbere. Bũrũri tiga nĩ mũndũ ũyũ warĩ handũ haha, Yes. Jusufu ndangĩonire brothers ciake. Ĩĩ. So harĩ na mũndũ warĩ handũ harĩa ũmonire. Ũmonire. Ĩĩ. Ateithĩrĩrie Jusufu kũmenya meha, na nĩ ũbataraga mũndũ kũndũ kũngĩ ũteithĩrĩrio kũmenya maũndũ mangĩ. Ĩĩ, oi. Ta rĩu bũrũthi haha, thaa ici, we kwĩ mũna niĩ ndĩragũbatara, niĩ ndirĩ mũtangathi tawe. Ĩĩ. Ĩĩ. Yeah, sure. We ndũrĩ mũhunjia ta niĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Koguo nĩ ndĩragũbatara na niĩ nĩ ũrabatara. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Koguo kĩrĩa gĩatũmire Jusufu amenye brothers ciake kũrĩa irĩ nĩ tondũ he mũndũ warĩ ho wamũnyitithanirie na brothers. Korwo ndarĩ ho rĩ, Jusufu ndangĩamonire. Nĩguo. Angĩatũrire ũrũrĩte handũ hau nginya acoke. Gũkĩrĩ andũ angĩ mũthenya wa ũmũthĩ morũraga tondũ he mũndũ mabatiĩ matarĩ manyitana nake. Gũkĩrĩ andũ mũndũ thaa ici ũtarĩ wona biacara ona ũtarĩ watherema tondũ he mũndũ ũbatiĩ na ndĩrenyitana nake. Na bũthi ndũkariganĩrwo, destiny ya mũndũ no ĩhĩtũkĩre maũndũ matandatũ ngũkwĩra. Ĩĩ, destiny ya mũndũ Ĩĩ. no ĩhĩtũkĩre maũndũ matandatũ ngũkwĩra. Number one, destiny yaku no ĩtuĩke aborted. Ndũigua mũtumia na nda nĩkauma? Ĩni, nĩ atumia igana mena nda na iguna nĩuma. Ĩĩ, Ĩni. nĩ nyingĩ. Ũkaigua mũtumia ũcio ena nda na nĩuma, destiny no ĩtuĩke aborted. Tũcio metaga miscarriage. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, rĩu reke ngũrie, Habili agĩciarwo rĩ, ndarĩ na destiny? Arĩ nayo. Nĩ akinyanĩire? Abel. Abel. Abel we mwenyewe githĩ ndoragirwo nĩ Kaini destiny yake takinyanĩire nĩ tũĩ angĩatuĩkire kĩ tũtiũĩ Aca. tondũ nĩ oragirwo so koguo destiny yake nĩ atuĩkire aborted gũkĩra andũ thaa ici destiny yao nĩ hatuĩkire aborted Na marĩ o kuo. Ĩni akĩrĩ okorwo nĩ morũraga no kĩoneki kĩao kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kĩahanire ta kĩuma destiny no ĩtuĩke aborted ingĩkũnia nginya andũ thĩinĩ wa Biblia destiny ciatuĩkire aborted Saũlũ rĩ akĩanjĩrĩria wega mũthamaki kĩoneki kĩa ũthamaki rĩ gĩtuĩke aborted ĩni hĩndĩ erirwo eke ũndũ fulani Aaroni nĩ amarĩkia kĩa kũnina eweterere igongona rĩu tone Samueli akĩrega nĩ ambĩrĩirie wega mũno destiny ĩgĩtuĩka aborted nĩ igana ũmũthĩ bũrũri mambĩrĩrie biacara nĩ yambotirwo nĩ yathirire nĩ igana mambĩrĩrie kĩhiko nĩ kĩambotirwo nĩ gĩathirire nĩ igana mwana wambĩrĩrie gũthoma wega nĩ atigire destiny nayo ĩtuĩke aborted na nĩkĩo ũkoraga kũrĩ andũ thaa ici mambĩrĩrie wega mũno makenjia kũnyua bangi ĩni ona toro ũguo ũkora mũndũ nĩeka nginya masters agatuĩka mũici Mama. Kana ũkeragwo nĩ ũyũ nĩ agũrũkire ũyũ athiĩte nginya O level. Ũrĩa ũyũ Athiĩte nginya O level no nĩ agũrũkire. Akĩrĩ mũndũ tũĩ na kũu gwitũ njamba ikara na kĩnyatha na gĩ t-shirt kĩraihu ona arĩa moĩ Kagũndũ nĩ moĩ Kagũndũ gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ athiũrũkaga kũu njigua arĩ mũthomu arĩ mwarimũ wa university kĩũria nĩkĩ gĩathire na mbere Rĩu andũ a itũũra ũiguaga makiuga nĩ gũthũkio thũkirio. Ĩĩ nĩ gũthũkio thũkirio. Nĩ destiny yake. Nĩ destiny yake yatuĩkire aborted so koguo tũtanaria ũhoro wa andũ a mũgwanja nĩ wega ũmenye destiny ĩtuĩke aborted na bũthi rĩngĩ kwĩ andũ matũthikĩrĩria na nĩ mambĩrĩirie wega no destiny kĩoneki marĩ nakĩo wega mũno no destiny ĩgĩtuĩke aborted ndĩna ma hena ũndũ ĩ Judasi nũ amũcagũrĩte atarĩ Jesu ĩ ĩgĩtuĩka aborted that's it no nĩ yambĩrĩirie wega mũno no nĩ yatuĩkire aborted so koguo no ĩtuĩke aborted that's number one. Number two bũrũthi destiny ya mũndũ no ĩtuĩke destroyed. Your destiny can be destroyed. Number one, it can be aborted. Number two, it can be destroyed. No ĩthũkio. Ĩthũkio thire. Ĩthire. Na ũriganĩre. Ona gũkĩrĩ andũ mathũkagia destiny cia andũ. Ĩni, gũkĩrĩ andũ. Bũrũthi ũkĩrĩ mũndũ ũngĩ ũbara gatũratherema mũno. Ako misiridi. Ĩni. Wandũ werwo ũkagũre kwĩrwo na ũrĩa ũrakwĩra nĩ gũthira irathira. Wandirikania makwĩrwo Ngai wa matwini. Hihi nĩ ciahonagia mĩrimũ mĩingĩ mũno. Mũndũ okaga kwĩra kwĩrwo nĩwe ĩrarĩa. Yes. Mama ũkanyita mbe agakwĩra komba. United nĩ maraheana mbeca. Ũgathiĩ ũkaigĩrĩra. Ũkaigua kwĩrwo nĩ cianinwo nĩ irigo. Ĩkinya pyramids ici ciakuo. Ũkaigua mbeca ciaku mathiĩ ũgathiĩ ũkoya rũni. Ũkaiga milioni cigana? Igĩrĩ. Mama mũgathirĩra hau. Ũgathirĩra hau. Tareke ngwĩre, thĩinĩ wa Samueli wa mbere 31 rĩ, he mũndũ wĩtagwo Jonathan. Jonathan marĩ na covenant na David. Atĩ we wĩikarĩra gĩtĩ rĩ, nĩ ũkaririkana. Na David ndangĩariganĩirwo nĩwe. Na mwe nginya Daudi nĩ amũririkanire. Tondũ akĩrikania Mephibosheth. Ĩĩ nĩ akĩmũtũmanĩra. Koguo nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro. No no me Jonathan ũrĩa ekire, athire na baba wao, magĩthiĩ mbara Gilboa, akĩũragĩrwo hau. Ũcio ũgĩthire hau. Destiny ĩgĩtuĩka destroyed. Barũthi kwĩna andũ ũngĩtũra ũthiaga nao, destiny yaku ĩthũke. Ke njokere rĩngĩ. Ona nĩ kũrĩ mũtũroreri haha ũngĩtũra ũtwaranaga na andũ magũthũkĩrie biacara yaku. Ĩni. Kwĩna andũ thaa ici ũngĩhoithania nao makũhoere ũru. No ũcio ũthirĩre hau. Gũkĩrĩ andũ mahoyanagĩra andũ ũru. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩoya nginya mbica yaku anjia kũmĩarĩria. Nginya gũthethage na mbica ĩyo. Destiny nayo ĩtuĩke destroyed. Na thĩinĩ wa Biblia kwĩna andũ aingĩ mũno destiny ciao ituĩkĩte destroyed. But still fourth number three, your destiny can be cut off. No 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 ĩtinio. No ĩtinio. Gũkĩrĩ andũ aingĩ ĩtinĩtio. In fact gũkĩrĩ andũ tũrona marakua prematurely. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere igĩrĩ 30 ciana eri rĩ eri ĩkĩndwo ciana ciake gũtirĩ mũndũ ũgakũra magakua marĩ anini. Gũkĩrĩ nginya andũ thaa ici makua marĩ anini kwao. Ona ndirikana tũgĩka testimony ya Pastor Garuia rĩ. Yes. Na iguire mũndũ ũrĩa wokire akĩmera akire amũhurunja ũguo. That's a bit. Rĩu nĩ nginya destiny cianyu inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũngĩthiĩ nĩ mwahurunjwo mũtikaiguithania mũgũtũra mwĩ mũhana ũũ. Kahata mũtumia ũrangũrire anjĩra atĩ kwao gũtirĩ mũndũ ũkĩragia mĩaka 55. Gũtirĩ ũkĩragia 55. Makuaga 50, 51, 52, 53. Gũtirĩ mũndũ ũkĩragia 55. Gũkĩrĩ igongona ingĩ ũkoraga cigĩtwo handũ hau matingĩkĩria hau. Tiga ũguo, bũrũri ndĩraigua atĩ kwĩ andũ kwao matonga he andũ matakĩraga. Mũndũ akagũrũka. Niĩ ngĩũĩ nginya nĩ kũu gwitũ. Ĩni. Either akue kana agũrũke. Ĩni. Ngĩũĩ ona tiga ũguo, ngĩũĩ andũ mahikania. Mahikania tu, o mahikania tu ũguo. Wagĩa mwana wa mbere no gũtoteaga. Na nĩ family yao kona brother nĩ gwekire, sister nĩ gwekire, auntie nĩ gwekire, kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩathiĩ na mbere. Nĩ destiny ngoma horanaga nacio. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta destiny ya mũndũ ĩkĩhorwo nayo. No menya ũmũthĩ bũrũthi ngoma ndakumaga thutha oro ũguo nĩ kuona we wĩũ. Ndũnjũrie. By the way. Ndũnjũrie. Niĩ reke ngwĩre. Nĩ ũrĩa wakinya handũ nginya kĩrĩa ũrarĩa rĩu no wĩhokire we mwenyewe. Kana wĩhoke tu mũtumia waku. Atĩ warĩa hau hatirĩ handũ hangĩ ũngĩrĩa kũrĩa guothe kuma. Bũrũthi ndikwĩrĩte ni mũndũ ũrĩa wandeheire poison inyuĩ arĩ mũhonoku. Ndũkũigua. We ndũĩ mũndũ akinyĩte handũ nginya wareherwo kĩndũ kũrĩa andũ mendaga ũrĩe kĩndũ arehe hau hau. Ĩ my brother rũma kanyamũ gaka. Hey, ndume kĩ? Tiga ihenya iga hau nĩ ngũrĩa wathiĩ. Na tũthwiti tũngĩ andũ macokete gwĩkuithia. Rĩaga kau. Niĩ ngwĩ family na kũu gwitũ yathũkirio na ciringi igĩrĩ tu. Thwiti ũguo ũrauga kwisha. Gũkĩrĩ kana kahĩrwo thwiti gakĩanjia kũgũaga. O ũguo tu. Nona nda. Ndegũkũnina ũgũkĩendia destiny yaku ndĩgĩkiuga nda. Nda. Ti baruthi koraria tatara ithe kaesaũ rĩ kendirio ũrigithathi wake na kĩna nĩ nda. Akorire Jakubu akĩrĩa. Akĩmwĩra he twakũrĩa Jakubu nake angĩ harĩ njamba njũgĩ. Akĩmwĩra aca angĩkorwo no nginya ngũhe tũirio tũtũ amba ũnjĩtanie ũrigithathi. Ah, Esau ciana ithako. Akĩmwĩra ndagũcenjia na akĩgweta tu nĩ ndagũcenjanĩria na no kũgweta. Ona matiahoire handũ ona hatirĩ handũ mandĩkanĩire akĩgweta kiugo tu atĩ ah ĩno ĩrandeithia na kĩrĩu. Ningĩ ona ndakua ndĩngĩndeithia amba ũhe irio. Ndengũ ici rĩ he ndengũ ici kwanja ciarĩ njega ĩ marĩ tũtengũ twarĩ twega gũkĩrĩ andũ mahĩngĩcwo na tũtengũ. Wareheirwo ndengũ ihana cukari ona wareheirwo iratũ ũgĩkĩra thaa ici magũrũ matũrĩte maimbĩte. Ona karĩ irĩtu igana mathũkĩtie kĩrĩa destiny yao nĩ ũndũ wa chipo na ngũkũ. Ĩni kwanja chipo ĩ pizza ũgatiga college ũgatiga university. Ĩni ũkeraga nĩ ũrĩa gwathire ndarĩirio ngũkũ. Tigo ũkarũmagĩrĩra njamba ĩyo na ũrona njamba ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra mamwathani Ngai. Kamũria mwarĩ wa ithe witũ nĩkĩ? Yes. Kuona nĩ ndiũĩ. Ndoĩ. Nĩ destiny. Na kũrĩ andũ thaa ici matiũĩ ũrĩa kwanĩkire. Marĩega mũno. Tiningeragia ũndũ ũkarema. Yarũgamirio. Gũtirĩ. Na bũrũri no ĩgatwaria haha tondũ no ĩgatwa maũndũ matikũ Kwanja nda. Ta kĩtũmi twarie ũhoro wa nda. Nda nĩ yonetie andũ aingĩ mathĩna. Wĩkũ no tũrĩe karanji. Andũ nĩ magũrũkire. Kamũndũ wa mbere ahĩngĩcirwo na kĩandamu. Katarĩ nda. No nda. Adamu yakĩrĩ nda. Pastor ũkahũrĩrwo. Ũgatũrĩe kanyama haha kamakis. Yes. Ona ũgatiga maũndũ marĩa mothe ũgwĩkaga. Kwamba tũrĩe nyama ĩyo nyeneku. Ona karĩa ona kando ũrĩa manjagia kũnyua manjagia kũnyua atĩa. Akĩrĩ mwĩtwo tu ũguo. Gakona nĩ kawaini kanjũ kũnyua kuma hau kanjũ kũnyua nginya ndũrũ. Destiny. Destiny. No ĩtinio. Na kũrĩ angĩ matinio destiny ciao. Na nĩkĩo ndĩrenda kuonia andũ a mũgwanja. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno. Destiny. Na haha manyitwo wega mũno. Destiny no ĩtuĩke restored. Yes. No ĩtuĩke restored. No ĩtuĩke restored. Nginya yaninĩtwo. Yes, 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 yes. Destiny no ĩtuĩke restored. Ta rekereria baruthi tuga atĩrĩrĩ we waciarwo ũnona we waciarwo ũciaragwo na purpose yaku. Purpose is inbuilt. Purpose ndiumana na kũu aca. No noguo hana nona niĩ ũraihĩte bitĩte purpose yakwa. Ndũngĩhana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo hana ũbitĩte purpose yaku ũguo. Na nĩkĩo twĩra mũndũ ndũkaname nĩ ũguo hana kana wĩ mũirũ ũbitĩte purpose yaku ũguo. Kana waciarirwo kũ ũbitĩte purpose yaku. So ũndũ ũrĩa ũkũmakania atĩrĩrĩ mũndũ ta Nebukadnezar rĩ githĩ ndathire agĩtuĩka nyamũ akĩhana nyamũ agĩthaka mĩaka mũgwanja. No no ũrĩa maandĩko maugĩte after mĩaka mũgwanja rĩ nĩ acokirie ũthamaki. Rĩu kĩrĩa kĩmakĩgĩa nĩ atĩrĩrĩ mĩaka ĩno mũgwanja nginya angĩkenegeria mũndũ ũngĩ. Nĩ angĩameneanire. Nĩ angĩmeneanire. No nĩ agũrũkĩte. So nĩ andũ igana maciarirwo makĩona Nebukadnezar agũrũkĩte ahana ena guoya mũnene mũno gĩthaka-inĩ. No Ngai nĩ acokire akĩmũcokeria ũrĩa arĩ. Kuonania destiny no ĩtuĩke restored. Gũkĩrĩ andũ barothi ona kana mũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mariko ithano mũndũ ũrĩa warĩ mũgũrũki rĩ ũrĩa ũikaraga mbĩrĩra-inĩ rĩ akauma kĩrĩma gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ rĩ matũgana Jesũ kĩmũhonirie na athire Dekapoli kũhunjia. Eci andũ arĩa mamonire maugaga atĩa ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte gũthika anko rĩ akĩrĩ we wokĩte harĩa mũgũrũki ũyũ nĩwe. Niwe niguo ndo mamuonagĩrĩria. Kana no immediately. Yeni destiny no ituke restored. Na nĩguo kwĩ andũ thaa ici maratũthikĩrĩria. Yes. Ona ta destiny yaku yathũkirio, ona ta destiny yaku yahurunjirwo, Ngai no restore that destiny. Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ atarestoraga. Ai nĩigana bũrũri thaa ici manakorwo me barabara thaa ici, na rĩu nĩ andũ anene marĩ cũkũra, na rĩu nĩ andũ anene. Ona arĩa aingĩ marutaga testimony. Testimony kaitarĩ haha. Ũgathikĩrĩria ũrĩa mũndũ ũcio nginya ũka imagine hĩndĩ ĩyo arakũhe ũhoro wayo. Ĩni. Ũgacoka ũgakora ũmũthĩ ũrĩa ahana na ndũngĩ imagine. Ona bũrũri tũkĩũĩ kana we thaa ici nĩ destiny yaku ĩrestoetwo. Who knows? Who knows? Kana hihi he mũndũ wamĩhithĩte handũ. No menya mũtũrwo wa mũndũ onaga tũtugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ thĩna. Gũtirĩ mũndũ ombirwo, gũtirĩ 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 mũndũ wothe ombagwo na kĩheo gĩake ena ena ũrĩa abatiĩ gũkorwo arĩ, no kana ndũratuĩka. Ngai ndangĩakũmbirie ũrĩa thĩna akĩmenyaga. Atĩ akũmbe ũguo atĩ we nĩ ũkarĩa thĩna. Hau. In fact tũgĩthoma haha maandĩko maugĩte kĩheo kĩa mũndũ rĩ kĩmũtwaraga nyitane na andũ anene, no ũtarĩ kĩheo gĩaku kĩaga gũtwarwo nyitane na andũ anene nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu kĩgiragia? Na nĩguo maandĩko maugĩte, maandĩko matingĩhĩngĩca. Gĩkĩ kĩgiragia mũitane na andũ anene rĩ, nĩkĩ tũrenda kũingata? Atĩ kana rĩngĩ wathiĩ gũkuhĩrĩria nĩ waya. Yes. Magathiĩ. So ici nĩcio mbara iria tũrũaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. No destiny onokorwo nĩ yairwo, onokorwo nĩ yarivacirwo, onokorwo nĩ yadavertirwo, bũthi ndinakora kairĩtu twahoire deliverance kaina ndĩmone Calabashes gũkũ gatũraga wĩra wao nĩ kũiya njata cia andũ. Na ndio mekondo magĩtie mũhunjia nĩ kũrĩ njata, ndũgamake nĩ tũrũkaga kũrutana ũhoro wa njata cia andũ tondũ nĩ ciagwo kana ikahithwo. We auga akwa ngoma hetwo roho kũhitha njata cia andũ, akona we ũgatuĩka ũ, agoka akanyita kĩũndũ kĩrĩa agagĩkĩra haha, agagĩkĩra ũrimũ. Ndũĩ bũrũri no ũgaithio kĩũndũ wanjie gwĩka kĩndũ tũrigwo bũrũri koguo nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ kũgaithio agaithirio. Maandĩko makiugĩte Musa ahoire Joshua, Joshua kĩamũkĩra roho wa ũũgĩ ũrĩa warĩ na Musa. Kuonania o ũguo Joshua mũkĩrĩ roho wa ũũgĩ kuma kwĩ Musa, no mũkĩrĩ roho wa gũkĩga. Nĩ ciana cigana cianakorwo ciĩ namba ĩmwe na rĩu nĩ ciirigagia. Niĩ ngĩ mũndũ anjie nĩ watongoragia university na athire mĩaka 3 agĩtiga agĩtuĩka mũici. In fact agĩũka ndĩmũhoere rĩ arathiĩ na mũcinga haha. Anyway, andũ arĩa mwathomaga nao rĩ, kũrĩ andũ matongoragia. Ũmũthĩ ũcemanagia na ũkamũria brother. Nĩ Barothi kwanja wandirikania ma ndĩrathire mũciĩ gũcea hĩndĩ yarĩ na mũciĩ ma ndekora brother ũngĩ nĩ watongoragia nginya ithirũ. Ĩĩ nĩ watongoragia na kũu gwitũ, no arĩ mũndũ mũgĩ njamba me nĩ endagia cang'aa, tũtingĩambicanire nake no nĩ wendagia cang'aa. Ũndũ kũnjĩra ma Ngai amũheaga ũgĩ. Nĩ andũ arĩa nginya matekaga revision. Ndacũragũraga. Ndacũragũraga. Ithabu rĩathomithio once, mwarimũ ndarabatara kũrĩcokera. Kwanja composition. Hani andũ arĩa manjagĩrĩria ũkiuga Michael, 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 my father called. Ikora mĩena mĩakwa andũ manjagĩrĩria composition. Karigwo. Ciathomagwo harĩa mbere ũkarigwo we rĩ. Yaku ĩngĩthomwo rĩ. Yaku kwanza ambigara kũrĩa thĩ ũkamĩhangĩra kũndũ ya na harĩa mũico-inĩ na thĩ. Hera ngwandĩkĩra insha. Ũrĩ kũgana no insha. Andũ agĩthio nĩ Pastor Dr. Ngaruiya. Doctor. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri nĩ twethane tũrĩa nyama. Gaitũ nĩ kega nĩ gatheru. Rĩu no nginya ngorwo ho. Akĩrĩ nĩ nĩ rĩu. Ndaigua marogothi. No menya andũ meci maugaga nĩ muoine. Andũ no mamake mũno augĩte mũtioaine. Baitu ndirire Pastor Ngaruiya. Thikũ yake. Matioaine by the way. Rĩu nĩ ndĩramanyitithania na gĩikaro kĩu ngakorwo ho. Yes. Pastor Ngaruiya ĩra barothi nĩkĩ araingĩrĩra kĩrĩa gĩikaro gĩikaro kĩu no nginya ngorwo ho. By the way, yes. Hĩndĩ ĩmwe tũkorwo na show ĩmwe haha. Tũna mũtungatĩri. No tuge next week. There is no problem. Tũkorwo na show ĩmwe na mũtungatĩri. Twarĩrie andũ aya. Rĩu ndiĩ tũngĩaria mathaa maigana. Ĩyo no show ya mathaa. Tũngĩaria topic igĩrĩ kũrĩ ngũci nyingĩ. Nĩ moige topic ĩrĩa mangĩenda tũkabe haha. By the way. Nĩ moige. By the way no mote topic. Nĩ matwĩre. Yeah. Producer nĩ ekwandĩka hau. Twĩrei mũngĩenda tũkabe topic ĩrĩkũ tũrĩ na Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas. Coke tũhoere mabata mao tũrĩ haha. Tũhoere mabata macio. By the way mũthenya ũcio kenda nginya tũhoe. Tũhoere kwanja nginya andũ aya a Gulf na diaspora. Tũmahoere tondũ reke ngũĩ. Rĩu mũtumia ũmwe ũnjĩrie nĩ ekũhũrĩra. Aje bũrũri reke ngwĩre ũrĩa ndatwarĩtwo kwa ngoma nĩ andũ arata akwa. Ndaigua nĩ gastool ndamwe hũrĩra thaa 4 cia hwaĩ-inĩ twarangie tondũ anjĩrĩ nĩ rũgano rũraihu. Nginya ndamba kũmaka. Andũ aya nĩ marĩ maũndũ maingĩ monete maritũ. Yes, yes. Rĩu koguo nĩ tũrabatara kũmahoera. Nĩ tũrabatara. By the way tũgũthondeka nyamũ ĩyo nĩgetha tũthiĩ na mbere. So bũrũri rĩ, Ũguo no tuke no tuke no tuke restored. Destiny no tuke restored. Na no tuke no tuke reversed. Destiny tuke reversed both negatively or positively. Yes, yes. No ithukio maũndũ macio mothe. No macio bothe no kũhutia tũkũhutagia. Nĩguo. Andũ mũgwanja. Andũ mũgwanja. Ũrabatara. Arĩa ũrabatara. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No na ũrabatara. Kana wagĩthio nĩ Wanyambura wa Barũthi. Wamwona haha. Wanyambura mwathani arogocwo. Thank you mũno. Ndũkuona. Ndamwona. Nĩngũgeithia mũno. Gũkũ. Thank you, thank you, thank you mũno, thank you mũno. Nĩ wa bata we. Nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ndungata ĩno. O ahana tiguo arahanaga mbere nĩ ndĩmũĩ. I have a friend who could not eat anything in my house without giving it first to my daughter. I stopped that friendship. Ndangĩarĩire kĩndũ atahete mwarĩ. Kwanja ciana, ciana. Gũkĩrĩ mũndũ magĩthũkio destiny oro ũguo. Ndũngĩtĩkĩra oro ũguo, no nginya ũmenye. So Francis katoke arĩa twenda kwaria mũthenya ũmũthĩ. Yes. Nĩ tondũ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũbataraga andũ. Na kwĩna andũ mũgwanja ũbatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ wa mbere ũbatiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ destiny connector. Destiny connector. That's number one. Destiny connector. Acio nĩo andũ marigagwo marutagwo kũ? Na mokaga atĩa? Mũndũ no athiĩ fasting destiny connector oke. Barothi nĩho tũrĩ. Na nĩrĩo mekwandĩkĩrwo maandĩko macio harĩa. Thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ 5 mũhari ũmwe nginya 3 rĩ. No ũtoĩ Naamani nĩ arorĩte mangũ. Narĩ commander nĩwe warĩ mũndũ mũnene wa mbũtũ ya Suriata kũrĩa kũrũa mbara no arĩ na mangũ. Mũthamaki ndangĩamũhonirie, andũ matingĩamũhonirie. No mathiĩ mbara-inĩ rĩ, agĩtaha kairĩtu. Agĩgatua karuti ka wĩra nyũmba. Kairĩtu kũu kĩu kũu nyũmba rĩ, ngakĩona ũrĩa mwathi wake arathiĩ. Akĩona na mwathi wakwa ena kaharufu kangĩ. Moko make nĩ ta monjete ona twara rĩ, nĩ twana ta tũthirĩte. Akĩra mũtumia wake atĩ narĩ korwo mwathi wakwa amenya nĩ kũrĩ na mũnabii Isiraeli athiĩ ahonio. Na ndũkariganĩrwo. Hĩndĩ ĩyo gũtuĩkaine mangũ kũhona o ũguo. Aca. No kairĩtu karĩa karutaga wĩra nĩ karenda gũteithia Naamani. Gagĩtũma Naamani amenye kwĩna mũnabii ũngĩmũhonia mangũ. Tiga nĩ kairĩtu kau Naamani ĩngĩtuĩra na mangũ nginya ũmũthĩ. Kairĩtu kau kahũthĩrwo tarĩ destiny connector nĩgetha Naamani ahone. Gũkĩna mũndũ ũngĩhũthĩrwo ũmũthĩ Barothi. Ai, mũndũ one wĩra. Ndũria andũ arĩa me mũrĩmo. Katarĩ andũ mahũthĩkĩte magathiĩ kũndũ kũu. So kairĩtu kau nĩko kahũthĩkire geta destiny connector. Nĩ kũrĩ andũ Ngai aigaga magũ connect na handũ harĩa ũrathiĩ. Kwĩna andũ Ngai aigaga haha magũ connect na andũ angĩ. Barothi thaa ici rĩ, tũ mũndũ angĩkinyĩra haha rĩ, angĩgũkinyĩra raithi. Ona tiguo nguo Barothi ũkĩũĩ. Gũkĩrĩ andũ magakũnginyĩra. Magakũhũrĩra, makanginyĩra. Nĩkĩ? Wahũthĩka tarĩ destiny connector. Na destiny connectors matũrĩte mekuo. So koguo na to hau gastory kau ka Naamani, ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 2, mũhari wa 1 nginya 4, nĩ harĩ na mũndũ ũmwe hĩndĩ Jesũ arĩ kũndũ gwĩtagwo Kaperinaumu. Mariko mugĩte harĩ mũndũ ũmwe warwarĩte agakua ciĩga kabisa na gũtirĩ ũndũ ahotaga. Na Mariko mugĩte hena andũ ana nĩ hega mamũkuire na gĩtanda makĩigua Jesũ arahunjia nyũmba ya mũtumia fulani, makĩmũkua na gĩtanda, makĩmũthondekera gatanda, makĩmũkua we ndararia aca, makĩmũtwara nginya kũrĩa Jesũ arĩ. Na mathiĩ makora kwĩna andũ aingĩ mũno, magĩthiĩ magĩtharia maturubarĩ kũrĩa igĩrĩ kũrĩa igũrũ, makĩmũharũkia kũndũ kũrĩa. Yani andũ aya mahakikicaga mũrata ũyũ wao no nginya ahone. Ĩkorwo arata aya matiarĩ ho, brother no ũkua angĩakuire. Kũrĩ na andũ maingĩraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgatherema. Ona gũkĩrĩ andũ ũrehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ magakuonia biacara. Ĩni. Ona gũkĩrĩ andũ Ngai arehaga mũtũrĩre wa mũndũ ũgakorwo no wandĩkwo kũndũ. Tikĩ they are destiny connected. Harĩ andũ mahũthĩkaga magakorwo mahana rĩrĩ mũgogo magagũteithia kũringa. That's it. Ũkoima mũrĩmo ũyũ ũkaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũgakorwo ũrarĩ na thĩna mũingĩ mũrĩmo ũrĩa waringa maica makagĩra. Na andũ acio nĩ a bata mũno. Na ndũkariganĩrwo Barothi, Ngai ahũthagĩra andũ. In fact, ndũkona na project nyingĩ mũno na nginya andũ magateithia. Wao nĩ Hiramu. Ĩni, easy. Hiramu reke twarie ma. Hiramu tigane we rĩ, agere kũ? Reke twarie ma. So koguo we nĩwe wahũthĩrire kĩndũ kĩrĩa destiny connector. Ona toro ũguo na aya angĩ aingĩ mũno ũhũthĩkĩte haha. Aingĩ mũno. So ũhũthĩkĩte destiny connector. Barothi we nĩ wĩ mũndũ wa bata handũ hau tondũ nĩ ũrahũthĩka. Na ndũkananyũrũrie mũndũ ndakanaye ũkorwo mũthenya ũmwe nĩ destiny connector waku. Ũmũmene na ũmũrume no nĩwe ũkahũthĩka. Nĩwe ũkahũthĩka. Ũcio ũcio nĩwe ũkahũthĩka. Tondũ tũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko Mariko thĩinĩ wa ya Mariko 8:32 kwĩna andũ marehire gĩtumumu kĩmwe mekĩrehe Bethisaida kwĩ Jesũ na gĩtumumu kĩu kĩarehwo Jesũ agĩkĩhonia. Andũ acio makĩrehire rĩ ko matiakĩrehire rĩ gĩtingĩahonire. Kwĩna andũ a bata mũno na Destiny Connector to nginya ũkorwo na mbeca. No agũteithie na mbia. No agũtware handũ umĩre nginya mbeca icio cione we mwenyewe no ticio waheirwo. Ona ũkorwo mũndũ ũtarĩ na igweta acha no kwĩna mũndũ kairĩtu karĩ karuta wĩra rĩ ũngĩgĩkahũthirie. Karuga atĩa gaka na nĩ ndĩrakandĩkire no mũndũ ũcio no arute point kaũndũ kanini ũguo ona mũndũ ũcio nĩ agũteithia handũ. So ngurubu ya mbere ũbataraga na mũndũ wa mbere ũbataraga nĩ Destiny Connector. Na barothi ũmũthĩ wĩtĩkie kana wĩtĩkie ta rĩu ũngĩenda gũkinya ketwarie ma tũtiraria siasa haha. No ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩenda gũkinyĩra Deputy President Ruto rĩ ona itumbĩ no rĩmwe gũkinya itumbĩ rita urĩ na namba ya kazi ya itumbĩ no ndũreta gũkinyĩra itumbĩ. Ĩni wĩndĩ kana ndwĩndĩ mũtũrĩre ũyũ ũtũrĩte ũguo hena handũ ũtagĩkinya ũtarĩ na andũ wĩndĩ kana ndwĩndĩ no nginya ũhahũthĩke mũndũ ũkinye. Ona pacangaruia haha rĩ ũkĩ andũ mamwetha makamwaga na ũngĩetha barothi haha nĩ ũguo nĩ igana ndũmagĩra namba. In fact ũngĩũka message-inĩ ũke message ona gũkĩrĩ mũndũ ũnjĩtirie namba na ndariganĩrwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndĩrona nĩngũhũrĩra rĩngĩ nĩngũmũtũmĩra. Yes. So koguo nĩ ũbataraga Destiny Connectors na ndũkanahũthie Destiny Connectors icio no makũingĩrie obici ũtangĩingĩra. Ndũkanamahũthie. Nĩ mahotaga kũranga handũ ũtangĩranga. Ũngĩthiĩ wĩ wiki ngĩti nĩ ciahingwo no we athiĩ ihingũragwo na ndoragio nũ. Barothi ĩno mĩa Petero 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 wa Bible mathire hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ Jesũ anyitirwo agĩtoka mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene kairĩtu karĩa ka harĩa gĩti-inĩ marĩ kũmũkĩte Petero mathire handũ harĩa kairĩtu karĩa karĩ gĩti-inĩ gakĩgiria Petero kũingĩra no John tondũ nĩoĩkaine kũu na mũthĩnjĩri marĩ ndũgũ marĩ arata na mũthĩnjĩri Ngai mũnene John agĩthiĩ ingĩrĩte gĩti-inĩ cua ndoririo Petero kairĩtu na nĩ kairĩtu we kahapo no we Petero ũrĩa warĩ wa kwaria mũno kahapo Petero ikara hau ĩnima John umire kũrĩa thĩinĩ agĩũka kĩrĩtu nĩkĩ kĩu ndimũĩ. In fact tiga nĩ John wateteire kaire wateteire Petero Petero angĩatũririe hau nĩ kairĩtu. Ĩni gũkĩrĩ kũndũ kũndũ kĩ obici ũbatara kũhũra thimũ mũndũ wĩ thĩinĩ kana andũ aigana matũhũragĩra mũndũ agakũhũrĩra akwĩra barothi nĩ ndĩramenya nĩ ũĩkaine kũna ngamũhe contact ya mũndũ wĩ thĩinĩ agathiĩ akĩrĩte. Ona rĩu barothi ta rĩu thaa ici ũhoro wa mĩgũnda rĩ ũkĩrĩ andũ wĩne nao mũno. Niĩ kũruta gwa title rĩ ti ũndũ mũnene no thimũ ngũhũra. Ĩni na he mũndũ ũngĩ ĩyo title ĩyo title hata kũng'ana nake ngamĩona mũno no rĩu as long as wĩna mĩrango ĩngĩ yahingũka nĩ ũguo. So koguo no wega tũmenye kwĩna Destiny Connectors ũcio nĩ mũndũ wa mbere ũbatiĩ na ndũkana mũacio na ũmũmenyerere tondũ mũndũ ũcio no agũteithie nginya ndagĩka yaku ya mũthia. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra mamũhũthagĩra ta bridge magacoka mũgogo ũcio magaikia rũĩ ũgathiĩ hatigakĩrĩre ũngĩ hau. Ũguo ũgatiga wekĩra kĩronda thĩinĩ wa Destiny Connector nĩgetha ndakanateithie ũngĩ. Ĩ mũgogo ũcio ũngĩakinya rũĩ kũrĩ ũngĩ na hau mbere na gũtuĩke atĩ mũgogo ũrĩa warĩ harĩa noguo ũngĩkũringia na hau. Nĩguo ngĩoire ũthiĩ naguo na harĩa ũkũringie. Barothi ũmũthĩ no ũgũteithie ũthiĩ taũni no rĩngĩ korwo nĩ ũrabatara Mombatha no korwo Mombatha harĩa ũrabatara ndũĩ no niĩ njũĩ no ũrabatara rĩngĩ kana kũndũ kũigana we twanateithania ũkanjĩrĩra banki ũngĩkĩona na bei ya raithi. Ĩni gũthiĩ gũthiĩ kũgũthwo ngiri mũndũ ũkũrehera power bank njega original na rĩu rĩ ingĩagwo gũthwo 2000 ũkandeithia no ũkareherwo na ngareherwo wanandeithia ngetha laptop ũkanjĩra we rĩ nĩ ũkũgũthwo njĩkĩra atĩ na ũkandehera kwanja ũkareherwo njega gũkĩra yakwa. Au kwanja harĩ hega nĩ njarĩ na option ya gũcenjanĩria ĩtanakinya kwanja nĩ ũngĩcenjanirie. So Destiny Connectors nĩ ega nĩ ya bata no ndũkanahũthie mũndũ ũcio na agũteithia agũteithia ndũkanamũte no ũmũbatare rĩngĩ. Mũndũ wa kerĩ barothi ũbataraga men of influence. Men of influence. Na nĩ ngwenda kũigua cio nĩ arĩkũ. Nĩ ũrĩa ndauga andũ maigueta gwĩ kũndũ kũngĩ barothi to Destiny Connector tu ũrabatara nĩ level ĩngĩ ĩrabatara mũndũ wĩna igweta. Na thĩinĩ wa thimo 18 rĩ mwari 16 rĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ kĩheo kĩa mũndũ Kimutwaraga kuri andu mena igweta. Great. So Bible ira recognize kuri andu great men. Yes. Kwi andu anene. Barathi ri. Ungenda kuingira tondu ungenda kuingira kundu kungi kwa andu anene ri. Yes. Urabatara mundu munene. Na reke nguhe ngerekano nigetha unyite reke ngerekano. Ndikane gutuhutĩria haha. Ona ririkane ũrĩa mũnene kwĩ mũndũ ũngĩtigĩra gũka gwakwa direct tondũ nĩaramenya ndekuona entry no akũhũthĩra akinye no thimũ ĩmwe ũkũhũra nje ndĩna mũgeni wĩ haha wakwa nĩ ũkũmunyonera ngwĩre ĩĩ okay. Thikĩrĩria Joseph rĩ arĩ thĩinĩ wa njera na arĩ njera mĩaka mĩingĩ mũno. Yes. No mũndũ ũrĩa ũmũteithirie ume njera nĩ Farao tondũ ena influence. He mũndũ ũmũthĩ barothi ũngĩgweta kiugo atĩ mũgũnda ũcio nĩ aneo ũcio. No he handũ hangĩ mũruti wa wĩra no nĩ wangana akĩheo mũgũnda haha Nyandarua na agakĩrwo na ndi hĩndĩ amenye nginya harĩa ararĩ no kũheo ahetwo na agakĩrwo nĩkĩ we Nyandarua na ti mũgũnda mũnini ĩka nĩ ĩka mũgwanja barothi nona andũ aya maigweta gwĩ kũndũ kũngĩ ũramabatara tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ ũyũ ũyũ Destiny Connector no akorwo arĩ mũndũ wothe. Ndanathiĩ harĩa Gĩthũrai hĩndĩ aigĩte rĩrĩ. Yes. Hĩndĩ aigĩte ka M-Pesa harĩa ũkĩingĩra Naivas. Aha aha. He hau ũguo. He hĩndĩ hendaga kũmomorwo. Ndahũrĩire MCA. One. Andũ a hau makĩgunĩka. That's a point. No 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 ahũrĩire. He handũ he maũndũ he maũndũ Na MCA tũtioaine. No rĩrĩa ndamũrire ndĩ wa media akiuga hatikamba kũmomorwo. Barothi he ũndũ cibũ atangĩgũteithia. Ũrabatara MP. Hena mũndũ MP ũtangĩgũteithia ũrabatara CS. Bas. So koguo nĩ ũbataraga andũ rĩrĩ andũ mena influence. He handũ hangĩ ũbatara mũndũ wĩna influence. He kesi ĩngĩ ĩbataraga tarĩu for example mũtumia ũyũ wetagwo Mũshunemu rĩ hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yake na mũgũnda wake wathiĩte rĩ mĩaka mũgwanja woyetwo rĩ athire kwĩ mũthamaki. No me mũthamaki ugire athanire atĩ we mũthigari kesi yake mĩrore. Ũmũthĩ president agĩũka auge studio ĩno ya barothi kuma thaa ici nĩ ĩtuĩke TV ĩonekaga nginya kĩrĩ-inĩ akĩrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩciana ũguo katathiĩ hae bakacira nja kũiga taito ciume na ikoima. We agathiĩ Ramu the same. That's it. Agathiĩ kũrĩa kũngĩ taito ikauma na citige koima. Tareke ngũkwĩre barothi nĩ kũrĩ andũ gatekeepers atĩ kũu ũtarĩ na connections ciao ona tiga ũguo ona kũrĩ andũ maikaraga kũndũ kũu ona ũngĩenda mĩgũnda ĩngĩ rĩ yes ũkĩona he mũndũ ũngĩkwĩra mũgũnda ũrĩa ũngĩenda mwega mũno wĩ handũ hana nĩ gatekeepers mena influence. Ona tiga ũguo ũgĩũka itũra rĩrĩ wethe mũgũnda wage wĩrwo ahũrĩra ng'ania akwĩre mĩgũnda ĩkĩrĩ kuo ona hau ũkĩrĩ harakĩ hau ũrũgamĩte harakĩendio hau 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 na angĩ othe magũkwĩra gũtirĩ mũgũnda gũkũ. He hĩndĩ ĩngĩ ũbataraga men of influence koguo ona andũ arĩa mambatĩra igũrũ mũno ndũkana matharau tondũ no ũmabatare handũ nĩ a bata mũno kũndũ kũngĩ nĩ ũbataraga tondũ no thimũ Rĩu kanitha-inĩ rĩ ũgĩbataraga andũ acio mena influence sometimes tondũ rĩrĩ nĩ ũgũkinya wĩigua kanitha nĩ ũramomorwo nĩwona ũkũhũrĩra ũ ndonjorie mũbataraga wakiri akorwo nĩ mũcirika ĩni ona kĩci kĩu ũbataraga ndagĩtarĩ ũngĩkorora mũrwaru nĩ ũbataraga borithi akorwo nĩ mũcirika nĩ kumĩraga ngũĩ ĩni ona tigo ũkahũra kĩrĩa he mũhunjia mũrata wakwa wathire kĩhingĩrio handũ ahũrire mũthigari ũmwe we ti mũthigari mũnene wa thigari we rekereria mũndũ ũcio ihenya ihenya andũ acio me ũndũ mangiuga ũhatũke kũndũ andũ acio no makũhotore kũndũ kũngĩ kũndũ kũngĩ wĩ nao rĩ ti mahoya no tu. Yes. Ũndũ ũcio mũndũ ũngĩ ũcio wa gatatũ ũbataraga na mũnyite wega tuma he Destiny Connector. Yes. Twathiĩ men of influence. Yes. Ndũkana mahũthie ona mũndũ nĩnjie kũgĩa igweta ndũkana mũte mũndũ ũcio. Yes. Ndũkoiga nĩ atĩire he kaũndũ kangĩ ũkamũhũrĩre thimũ o ũcio oigaga nĩ atĩire ũngĩenda kũmenya rĩ ndũrie Ben Githae. We igweta ũmũthĩ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ Ben Githae angĩthiĩ we ũtũra wĩhingaga ũtangĩthiĩ ona no korwo he thimũ angĩhũra ũtangĩhũra ĩni tondũ ũrĩa arahũrĩra nĩ acĩvĩte nginya namba yake yaku nĩ new number. So no wega mũndũ ambarario thaa ici ndũgete mũndũ ndũgate mũndũ ũcio ona tiga Ben Githae ona gũkĩrĩ handũ Njogu wa Njoroge angĩhũra itangĩhũra kwanja Njogu werĩ akĩrĩ thimũ angĩkorwo nayo itarĩ Nĩkĩ we? Na hũre na njĩra Ĩni. twathiĩ kahũa na mũnene. Ĩni, akwĩra tiga ũguo mũnene nĩ agũgĩta. Ĩĩ. Ona no wamwarĩria. Yes. Andũ acio mena Ũguo rĩu niĩ influence. no nginya ngorwo ndĩ hakuhĩ mũno na Njogu. Nĩguo, Tondũ nake nĩguo. e hakuhĩ na men of influence. Na no wega no mĩathĩ ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ orothi Ĩĩ. nĩ twendete gũikara handũ harĩa atĩ andũ atũkũga atĩ atĩ nĩ etĩire Ĩĩ. ti gwĩtĩa Eh. acha Eh. wambarario mbarara. Yes. Nĩguo ndũgũ barothi Ĩĩ. mũndũ ambarario Ĩĩ. ambarara. Nĩguo. Tondũ nĩ Ngai wakwambararia. Ĩĩ. That's the thing. Ndekire ũguo rĩmwe ĩ. Aha. He handũ ndaikaraga. Ĩĩ. Ngĩgũra kari karĩa gakwa ka mbere. Ĩĩ. Ndagũra rĩ, yambindire thame, no he mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ hĩndĩ mbindagwo thame. Ĩni. Na ti gwĩtĩa. Ĩni. Ĩĩ. Acha ti gwĩtĩa. Ndambirigwo kwaga parking. Ĩni. Ngĩaga complete handũ ya parking nĩ handũ ha taxi. Yes. Na nĩ handũ hatarĩ safe. I had to move. Barabara ĩno rĩ Ĩĩ. gũkĩrĩ andũ ũngĩkorwo wĩ nao jamu ndũkũmĩona Ĩĩ. mũgĩefterwo. Ĩĩ. Ĩni. Ona tiga ũguo, ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩthamĩra haha barabara ĩno ya jamu. Ĩĩ. Kana thamĩre haha security ĩtuĩke nĩ tight. Ĩni. Ĩĩ, taũni ĩyo as long as ya kũu Ĩĩ. andũ acio nĩ a bata mũno. Ĩĩ, kaĩ He gũtarĩ mũndũ maũndũ. wĩna gũkũ tũrendia matu na kahũra ũrokire aratũma project citũ ciothe ituĩke prime. Maũndũ marĩa ekĩte kũu rĩ, Ĩĩ. Kĩrĩa mĩgũnda ĩrambatĩra. Ndaigua twĩna Baranja phase 4 na tũtiarĩ tũkorwo na Baranja phase 4. Nĩ mũndũ ũcio. Arokire bara irathera iranyorokio. That's it. Aroka o mũciĩ wothe ũrahandwo gĩtingĩ. Ĩĩ. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩcera kanitha Ĩĩ. gũcenjie. Ĩĩ. Ĩni. Ah. Ĩni. Ũkĩrĩ nginya andũ arĩa manjia gũka nĩ level yake. Ĩĩ. Andũ manjia gũka level yake. Ĩĩ. So andũ aya nĩ a bata he handũ mateithagia na nĩ ũramabatara mũtũrĩre-inĩ. Yes. Na ndũgwĩciria atĩ ũrabatara tu Ĩĩ. atĩ niĩ ndĩrabatara ndĩrabatara gũikara tu na andũ aya tu. Na nĩ njũĩ hau no ũrio kĩũria. Ĩĩ, Hau kĩũrio. hamwe he mũndũ ũngĩcera kanitha kũgĩe na kĩrĩa Ĩĩ. especially mũteti. He Ĩĩ. mũndũ ũgũkũria mũteti nĩ aguo nĩ gũka kanitha. Ĩĩ. Nĩ njũĩ icio nĩ tũrĩarĩrĩria. Barothi. Ĩĩ. Mũteti ti mũcirika. Ĩĩ. Ehe. Ta rĩu president rĩ Ĩĩ. tũkiĩ nĩ memba waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta tua nĩ iga nĩ egũka gwaku. Ĩĩ. Ũkũmwĩra ehe. Ateti matiũkaga kanitha-inĩ. Kwanja kĩũria nĩ rĩrĩ Daudi ndarĩ mũteti. Ona tiga nyonaga mũteti no ahũthĩrwo nĩgetha ũrege ndũĩ gũtirĩ ndũĩ Ngai no ahũthĩre mũndũ o wothe. Ndatũmire ngaria mũkĩmũrega. Barothi nĩ ũrathoma Ruka 7. Na mĩa no wakire thunagogi ya Ruka 7. Maandĩko maugĩte no wakire. Maandĩko makiugĩte atĩ centurion ũyũ ndungata yake yarwarĩte rĩ Ĩĩ. no menya Ayahudi maugire atĩa atĩ ũcio ũrwarĩtie rĩ ndungata ĩyo rĩ nĩwe watokire thunagogi. Ndũkariganĩrwo ndarĩ Mũyahudi no nĩ akire thunagogi. Ĩĩ. Ĩĩ, na nona arĩ kĩ centurion. Haya, men of influence. Nĩ a bata. Nĩ a bata. Ĩĩ. Ĩĩ, matikahũthio. Matikahũthio. Ĩĩ, no ke kanitha wambate buro ĩngĩ. Reke. Ĩĩ, ĩrĩa mũngĩambatia na mĩaka ĩno ĩtatũ. Barothi ta rĩu ndĩraka rĩ Ĩĩ. ndoke kamũiria mũtetete rĩ andũ Ĩĩ, ambatie buro ng'ima ĩrĩa mũngĩambatia na mĩaka ĩtatũ. Barothi ndĩkire atĩrĩrĩ Ĩĩ. Ndĩrathiĩte live ona nĩ hwaĩ ndĩrathiĩte Ĩĩ. live ndĩraria ndauga atĩrĩ ona o ũguo ndauga atĩrĩ he mũndũ Ĩĩ. ai, mũhunjia no ũbataraga speaker o ũguo Ĩĩ. andũ amwe ndĩrabatara speaker no no ndauga Ĩĩ. andinaria serious Ĩĩ. andinaria ndekĩkĩ ũguo Ĩĩ, ĩĩ. ndĩrarĩkia Ngĩrĩkia ũguo ndarĩkia mũtumia ũranyandĩkĩra thimũ message atĩ mũhunjia uga nĩ ũbataraga speaker ũrabatara speaker ĩhana atĩa ndamwĩra speaker ĩrĩa ndĩrenda kĩ-base ya 40K to 50K Ĩĩ. o ũguo Ĩĩ. ĩno within 1 minute Ĩĩ. anjikĩria 50 andũ ta acio rĩ Ĩĩ. nĩ ũramabatara Men of influence. He mũndũ ũngĩra ndũrĩ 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 nĩ ũrabatara kĩndũ gĩa kanitha Yes. kana mabati Yes. agũre mothe. Nĩ Ĩĩ, nĩ gũbataraga andũ ta acio thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩĩ, nĩ gũbataraga. Ĩĩ, akũhũthia mũtũrĩre. Ĩĩ, ona Ĩĩ. toro ũguo ona ndiakĩenda gũkuoneria hau ũngĩkorwo na ũhiki Ĩĩ. Ĩĩ, na ngari ciake tu nĩ ciganĩte Ĩĩ, nĩ Akũhe. ciganĩte, akũhe. Ĩĩ, ndũraiguire kĩrĩa Maxon ko akiuga haha nĩ akũhe kĩrĩa Ĩĩ. Atiaga kĩria ũhoro wa Rani Madoro Ĩĩ. akiuga atĩ onokorwo nĩ ateire ngari cia kĩrĩa Ĩĩ. nĩ ekũcineana cio ũhiki nĩgetha makuo mageka Ĩĩ, ũhiki ĩĩ, marakwĩra. Ĩĩ, nĩ bata we. Ĩĩ, we. Number 3 andũ angĩ tũrabatara barothi na Ĩĩ. nĩ a bata mũno nĩ gifted men. Gifted men. Ĩĩ, na hau nĩ ha bata mũno gifted men. Ĩĩ. Kũrĩ andũ mena iheo tofauti Ĩĩ. na icio nĩ ũracibatara mũno tareke ngwĩre Farao arĩ mũndũ wĩna influence no nĩ abataraga Josefu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ha ũndũ atangĩekire nginya ateithĩrĩrio nĩ Josefu. Ĩĩ. Tondũ Joseph arĩ na ũũgĩ Farao atarĩ. Nĩ gwokaga ng'aragu ya mĩaka 7 na ũtonga wa mĩaka 7. No rĩu maandĩko maugĩte atĩa? Ũrĩa maandĩko matarĩirie nĩ atĩrĩrĩ, Joseph arĩ na ũũgĩ wa gũtara Farao ũrĩa ekaga. Nĩkĩ? Tondũ arĩ gifted na that area. Na nĩ ũbataraga mũndũ wĩna iheo tofauti. Saũlũ arĩ mũthamaki. No ngoma ĩrĩa yamũkorire rĩ, abataraga mũndũ gifted na kũhũra kĩnanda. Nĩgetha ahũre kĩnanda, ndaimono ĩyo yume. Andũ arĩa marĩ nao kũrĩa State House rĩ, matingĩamaingatire. Kwabataraga gift. Ũmũthĩ barothi rĩ, niĩ ngĩreheirwo andũ anene mũno arĩa kanitha-inĩ itonga. He mũtumia wanjĩra niĩ mbeca ndirĩ na thĩna nacio, no mwana wake nĩagũrũkĩte. Tondũ nĩarabatara, to kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo arabatara. Mbeca citingĩmũteithia, ona ngĩmũthondekithia ndaimono ndangĩmĩruta. So kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩarabatara. Ndaimono ndĩrutagwo na ndawa kana cindano. Acha acha. Nĩ ũrabatara ona ICU, ndaimono ndĩngĩrutĩrwo ICU. Nebukadnezar mũndũ wĩna ngumo mũno, no nĩ abataraga Danieli mũndũ wa gũtwarĩra roto. So nĩ ũrabatara andũ gifted. Bazalieli na Horiba rĩ, nĩo mabataraga nĩgetha make hema ya gũtũnganwo, andũ marĩ gifted. Yes. Nĩ ũrabatara andũ gifted. Andũ mena kĩheo. Na nĩkĩo ũmũthĩ barothi tũtingĩya cumwa-inĩ. Nĩguo? Ona rĩu tũikarĩte haha ngũgĩciragia rĩrĩ, he bandi tũkorwo nayo Thursday hwaĩ. Hĩndĩ ĩyo tũgakorwo nawe na Pastor Ngaruiya rĩ, tũtikamahoera. Tũkĩrĩ na mwanake gũkũ ũraina wega mũno ũretwo Elijah John. Tũiguĩte? Nĩ ndĩmuonete. Hakĩrĩ kanyamũ gũgũtũmĩra ũthikĩrĩrie ona ũtige ngũcamithie nĩgetha muone bata wa iheo. Ũragĩbatara ũtaĩtire gũkũ ũkĩaria ũtekũina. Tiga ũguo. Ngũrie nĩ radio ĩrĩkũ ũmũthĩ ĩngĩkona presenter mararia ũtekũhũrwo rwĩmbo. Ona reke producer acamithie. Producer tũcamithie. Reke tũcamithie. Ĩni. Mwanake ũcio ena kĩheo. Ui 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 ui. Arainie rwĩmbo rwa rwa Elizabeth Nyambe. Reke kaimũria producer ruonete rĩ. Nĩ kana nĩnguona rwakwa na ihenya haha. Rĩu nĩ wega rĩmwe tũkaheanaga maũndũ. No wega andũ makamenyaga. Andũ aya nĩ tũramabatara mũno we. Nĩ tũramabatara. Thikĩrĩria haha. Nĩ tũramabatara mũno. Thikĩrĩria haha rĩrĩ. Ũigue mwanake ũyũ kĩheo. Oh God. Ndamũririkana. Oh God. Ndimwĩroragĩra haha gĩka atĩ ndaririkana. Rĩu ndagĩciria mũthenya ũcio tũkamba kũina. Ciina tũkĩhoyaga. Aina ũguo ũkaigua twaingĩra kũrĩa thĩinĩ. Tiga ũguo tiga ũteithũragia na thiomi rĩ. Ũkaigua ta ũkĩaria nacio. Taigue. Haya, producer tuĩkĩrĩre kũu. Wacha tuweke. In 5, 4, 3, 2. Yes. Tũtingĩacumu heo icio. Yes. Oh God. Rũngĩ rwĩ haha ngwenda gaigue. Rĩu matiraigua nĩ ithuĩ. Rũu nĩrĩo tũrathikĩrĩria. Andũ iheo nĩ tũrabatara. Nĩ tũramabatara. Oh my God. Tanjĩra hĩndĩ ĩyo tũgakorwo haha rĩ, ũreciria kũhana atĩa? Tanjĩra, tanjĩra. Just tell me. Barothi Rĩu nĩ wakĩona kĩheo nĩ gĩa bata. Gũkũ he programs tũrabatara gũgakorwo ihana kĩheo. Ona tigo ũguo barothi, ona tukĩroragĩra nginya kona nĩ werorera nginya TV-inĩ rĩ, ũkana werorera ona tũndurama tũngĩ twekwo ũkarigwo kana mũndũ ũcio na kĩheo. Na nĩ tũbataraga gũkĩrĩ nginya entertainers, andũ maramũ entertain. That's iheo ici nĩ cia bata na ndũngĩ assume andũ mena iheo ici no magũteithie haha. Rĩu na ithuĩ twĩna drama tũrathaka gũkũ, twĩna comedy tũrathaka nĩ mekwambia gũciona. Kandĩraria kĩrĩa iheo icio itarĩ rĩ TV ndĩngĩgĩa cama. Tondũ barothi twagĩthiĩ tũkĩhunjia kuma rũcinĩ haha. Andũ nĩ mekũboeka, nĩ mendete kĩhunjio nĩ mekũboeka. So no nginya kũhakanio na maũndũ maya. So iheo ici andũ mena iheo nĩ mabataranagia mũno. Na toro ũguo ta rĩu barothi rĩ. Yes. Ndwakagĩra andũ nyũmba ũtangĩgĩaka we. Ndũngĩaka we. Ona ũgĩtagia andũ arĩa angĩ mateithĩrĩrie ndũngĩaka. Nĩ kũrabata mũndũ na kĩheo kĩa waki. Yes. No thiĩ ũkona ũrĩa mbathia nyũmba ũkarigwo ekĩraga nyamũ ĩno ĩtagwo ndũ ĩno nginya ici kĩrĩa gypsum. Gypsum. Ĩkĩragwo ũkarigwo atĩrĩrĩ ai nĩnjagĩra gĩcirithio ũguo. Andũ acio nĩo mabataraga thĩinĩ wa destiny. Andũ mena iheo icio. Ona kĩndũ ĩkĩrwo TV rĩ. Ona tiga ũguo ona andũ arĩa mainaga rĩ, andũ arĩa mainaga rĩ, ithuĩ tige producer. Yes. Na nĩ kũrĩ andũ arĩa mathakaga ngita. Oka akaigĩrĩra ngita agekĩra rwĩmbo cama. Kwanja gũkĩrĩ ngita ĩngĩhũrwo. Rwĩmbo rũu twaima na cama, rũkagĩa cama. Nginya andũ a keyboard. Ũkĩigua tũ ũcio ũrahũra keyboard hau. Nĩ ma andũ aya nĩ tũmabataraga barothi. Rĩu destiny yaku ĩno rĩ, ũrakĩmabatara? Ndingĩmavoid we. Ndĩramabatara. Barothi no ũkorwo wakĩte studio njega, no ũtarĩ nao, he kaũndũ tũrĩiguaga gatarĩ ho. Exactly. So ndũngĩ assume andũ gifted. Na nĩ wega mũndũ amenye kĩheo kĩu wĩna kĩo. He handũ kĩrabatarania. No gĩgũtware handũ. Barothi reke njũrie. Ta he ka clip tũrekĩrĩrwo. Yes. Ka Murkomen. Aingĩrĩtie bao. Free kick. Free kick araingĩrio mũno. Nĩkĩ? Tondũ tũtingĩ assume nginya andũ acio mena iheo cia kĩrĩa. Ona ta rĩu njamba ĩno ĩrateng'erire haya 100 meters rĩ. O Manyara rĩ. Ĩramenyekania nĩkĩ? Kĩheo. Kĩheo. Tiga ũguo aranjie kũheo wĩra. Ona tiga ũguo Kamondo rĩ. Nĩkĩ nĩkĩ arĩaga? Arĩaga kĩheo. Nĩ kĩheo arĩaga. Ndũria Eliud. Nĩonire mũcemanio wa UN ũrathondekwo kũndũ kũrĩa. Onake agetwo ma president magĩthiĩ na we ti president agathiĩ kwaria. Nĩ kĩheo. Ndũkaciumwo andũ arĩa mena iheo. He maũndũ mangĩgũteithia. Na andũ acio ndũngĩmatharau. Tondũ ũtarĩ nao he handũ ũtangĩkinyũkia. That is it. Wow. Andũ acio ũngĩ ũrabatara barothi nĩ burden carriers. Burden carriers. Yes. Oh my goodness. Tarĩu gũkũ gwitũ nĩ tũbataga burden carriers. Yes. Agaratia ithathatũ mũharo igĩrĩ. Marĩkũ mũgĩte tũkuanagĩra mĩrigo. No barothi ti othe mangĩgũkuĩra mĩrigo. Nĩguo we. Ti othe. Nĩ kũrĩ andũ metagwo amasa. Amasa nĩ kĩminĩte burden, nĩ burden bearer. Amasa. Amasa arĩ mũndũ ũmwe wateithirie Daudi mũno thĩinĩ wa Second Samuel chapter number 19 verse number 12. Ateithirie mũno gũkua mĩrigo. Sometimes nĩ ũkoragwo na mĩrigo. Ona to mĩrigo ĩrĩa tũĩ nginya mũtũrĩre. Ĩni akĩrĩ mũndũ barothi ũngĩ ona ndagũbatara akwĩre. No kana barothi wĩra ũrĩa araruta nĩ gũbatara ndĩhithe ndĩmũhoere tondũ nĩ aragũkuĩra mũrigo. Ona to ũguo barothi nĩ igana haha manakua mũrigo makona barothi nĩ areka wĩra mwega mũno. Betũrũ nĩ ndagwĩkĩra ya ngari. Atĩrĩrĩ thabarĩ ĩyo ndĩrathiĩte Kitale rĩ akĩrĩ o mũndũ ũmwe tu. Wĩna mũrigo? O ũmwe tu ũrakuire mũrigo ũcio. Tacokera rĩngĩ. Tiga ũguo mũndũ ũmwe tu thabarĩ ĩyo ya gũthiĩ Kitale. Arakorwo arakua mũrigo ũcio. Makĩria ma 30,000. Gũthiĩ na gũcoka. Tũgĩtigwo nĩ ndege. Nĩ ngũririkana ũgĩkĩra twahũrwo penalty. Akĩnjĩra no ndĩragũkua mũrigo ũcio. Mũndũ agũkua mũrigo? Mwathani Ngai andũ aya nĩ tũmabataraga. Na ira tuona tũkĩheana boda boda arakua mũrigo wa gwĩkĩra betũrũ. Mũndũ agũkua mũrigo? Ona ngĩthiĩ vacation ndagirio kĩndũ 100,000 rĩa kĩndũ. Akuakuire mũrigo waku. Nĩ wakuire vacation. Kwĩ andũ Ngai akũrĩhagĩra agũkua mũrigo. Ũkĩona mũndũ ũcio nĩ agũkuĩra mũrigo. Ona ũngĩrora nginya ona kamera ĩmwe haha rĩ kĩrĩa mũndũ wakuire mũrigo. Nĩ mũrigo wa mũndũ haha. Ona indo nyingĩ ingĩgweta gweta gũkũ rĩ no andũ makuire mĩrigo. Nĩ andũ. So nĩ tũbataraga andũ arĩa maratũkuĩra mĩrigo barothi. Bara mũrigo ũyũ ma. Toria Pastor Ngaruiya agĩaka kinya harĩa arakaga. Kĩ mũndũ ũrakuire mũrigo? Ndakwĩra ndetĩkagia. So nĩ tũbataraga andũ ona tiga ũguo Jesũ agĩthiĩ mũtharaba-inĩ rĩ akĩambwo rĩ gatabataraga Simon Mũkurene. Amũkuithie mũtharaba. Ĩni nĩ ũbataraga andũ mangĩgũkuithia. Ndangĩahotire arĩ na irema. Na nĩ Ngai. Na nĩ Ngai. Nĩ matarakuithio. Yes. Witũ tũkwao kuithio nĩkĩ? Ĩĩ. So nĩ wega nĩ ũbataraga andũ. Ona kanitha-inĩ nĩ gũbataraga andũ megũkua mĩrigo, ahunjia matiga, tondũ ta rĩu nyonaga ĩ we nĩ kũrabatara andũ makue mĩrigo nginya kanitha-inĩ. Ĩĩ, ũguo. Ũgoka ũkoiga niĩ nĩ niĩ ngũgũra PA ndĩ wiki. Barothi ndũnjũrie. Ka yarĩ Sunday kana na Sunday? Anga Sunday, yarĩ Sunday. Ka ũtarĩ na pastor precision Sunday. Atĩ nĩ tondũ ndũhunjie CCA citũ tũkoragwo na rita rĩmwe mwaka. Mũthenya ũmwe mũrarathima mũhunjia wanyu. Ndakenire andũ marakua mĩrigo na njĩra nditũ. Korwo mũndũ ũcio nĩ akua mũrigo. Atĩ ũrĩa oka nĩ ma nĩ akua mũrigo. Mũkĩre wake ndũhana mũkĩre wa ũrĩa ena mũrigo. Arauga nĩ ndathimĩtwo mũno, nĩ ndakua mũrigo ũcio. Tondũ bũrũri taũ nĩ ũrathimĩte andũ rĩ, mũndũ akoragwo gũkua mũrigo nĩkĩ? No nginya so nĩ tũrabatara andũ acio. Nĩguo. Na ũtarĩ nao ndũngĩkinya. He mũndũ ũrangenia aroiga atĩrĩrĩ, tutawatoa wapi, tukumaruta ku andũ aya mũrauga? Bũrũri aya ũrauga rĩ, we mwenyewe rĩ, kora methire kũ? Nĩ ũrahũrire mũndũ na ũmwe thimũ? Aca. Nĩ Ngai ũmarehaga. Ĩĩ, nĩ Ngai ũmarehaga. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ Ngai ũmarehaga. Nĩ Ngai ũmarehaga. Ona gũ connect tarĩu bũrũri twakĩoine nawe. Ta rĩu ona mĩgũnda ĩno nyanagĩrĩra rĩ, Ĩni. Ũngiuga agũri moimaga kũ? One. Na no Ngai ũmarehaga. Ĩĩ. We ũngiuga maumaga kũ? Niĩ no kuona nyanagĩrĩra o ũrĩa arĩa angĩ maranĩrĩra. Ngai akamahutia. No tikiri bũrũri. Ti he he rwa rũgenagia rwa Saũlũ. Hĩndĩ ĩrĩa tukĩre mũthamaki rĩ. First Samuel chapter number 10. Ĩgĩthirĩkĩra harĩa marĩa kumugĩte atĩrĩrĩ. Kwĩ andũ Ngai ahutirie. Yes. Ngoro ciao nĩgetha marehere iheo. Saũlũ. Na kwĩ angĩ marĩ troublemakers. Matiahutirio nĩ Ngai. Ngai amatigire hau marehe bunjo. Kwĩ andũ marehaga bunjo na Ngai akahutia nĩ ũndũ ũcio. So na mũndũ wa gatano bũrũri ũrabatara, they are ladder holders. Andũ a gũkũnyitĩrĩra ngathĩ. Hĩndĩ ũrahaimba rĩ, nĩgetha ũkagwe rĩ, nĩ marakũnyitĩra. They are ladder holders. Ladder holders. Makeumia mamenyitĩte. Ĩni, ĩni. Wambate. Tondũ bũrũri ingĩtua kwambata haha rĩ, na rada ũguo, marakũnyitĩrĩra ũguo harĩa. Thĩinĩ wa Job chapter number 29 verse 15 to verse number 16, he ũndũ ũmwe ibugire. Augĩte atĩrĩ, niĩ ndarĩ maitho kũrĩ andũ arĩa matonaga. We nĩwe warĩ maitho kũrĩ arĩa matonaga. Nawe mwenyewe rĩ, nĩwe warĩ magũrũ wa arĩa matathiaga. Na agĩtuĩka baba wa arĩa matarĩ kĩndũ. Koguo already Ayubu rĩ, hen anyitagĩra andũ arĩa ngathĩ to matingĩhota. Gũkĩra andũ me haha, makoretwo makĩnyitĩra ngathĩ andũ na makambata. Ona tũtioĩ. Ta rĩu tarĩa tũranĩire ũrĩa George Mũkũrinũ nduthi. Nduthi ĩyo rĩ, akĩrĩ ngathĩ ĩyo. Nĩ kũnyitĩrwo ngathĩ. Mũratige Kũnyitĩrwo handa. ngathĩ, ĩni. Tondũ mũndũ ũcio akũnyitĩra ngathĩ nginya wambate harĩa ũrenda. Makũnyitagĩra, kambata nginya harĩa ũrenda. Nĩgetha ndũgacoke thĩ. Ũngĩgĩcoka thĩ, nĩ kũrabatara andũ acio. Naomi rĩ, akĩrwo anyitĩire ngathĩ Ruthu. Nginya akĩona Boazi. Gũkĩrĩ, ta rĩu nĩ ithuĩ tũngĩkĩhĩtũka twĩ ngathĩ. Tũteithie mũndũ ũrenda mũndũ haha. Ndakwĩra. Nĩ ithuĩ ngathĩ twakũnyitĩrĩra. Nginya mũikaranie. Ona harĩ mũndũ wanjĩrire tweranĩire haha na ngĩmũikĩria namba na nĩ maramenyanire na maraikaranirie. Marenda ndĩmakĩre. Mena tũbeca marenda ndĩmethere We no engineer manyitĩra twake. ngathĩ biũ we. Andũ mira message ya ndĩrathekete mũno. Mwamenyanire na mũgĩikarania itoĩ. Kai. We, ai ai. Bũrũri mũndũ wa gatandatũ nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie rĩ. Mũndũ wa gatandatũ nĩ man of God. Nĩ ũrabatara a man. Man of God. Man of God. No kuona maũndũ marĩa mangĩ mothe. No niĩ ndingĩkũhe cover. That's the boy. Ndingĩkũhe Bũrũri cover. no agũtangathĩre, no kwĩna grace atarĩ nayo. Nĩ niĩ ndĩ nayo. Na nĩkĩo mũhũragĩra. Yes. Ngathikĩrĩria rũgano rũu. Ngona we TB ũrabatara. Ũrabatara kwamba gũthiĩ kwĩ ndungata. That's the point. Saũlũ ndigiri ciake ciora rĩ, metha nduku ithe tũmaga rĩ, mecũranĩire makiuga tũgĩka atĩa, makiuga kwĩna mũndũ wa Ngai, reke tũmũkore, atũre kũrĩa ciũrĩte. Kwĩ maguta ma mũndũ angĩmũbataraga, ona tũrĩ ũguo, hana atũraga ahoyaga, aheo mwana. Ĩ no menya hĩndĩ agĩire mwana. Mũndũ wa Ngai Eli nĩwe mũtangathĩire kĩmwĩra kĩu ũrarĩrĩra, ti Ngai nĩakũhe. Atangathĩrwo ũguo agĩthiĩ akĩgĩa. Abataraga mũndũ wa Ngai atangathe ũguo. Kwĩna ũthata ũngĩ ũbataraga mũndũ wa Ngai arĩrie ũthata ũcio ũthire. Ona ũkĩrĩ wĩra ũngĩ ũbataraga mũndũ wa Ngai awarĩrie ũthereme. Ĩni, cuna maitu Haya, ma. na nĩ wega ũmere ũguo. Kũrĩ mawĩra mabataraga mũndũ wa Ngai arie kiugo maumũkane. That's the point. Ona ũngĩkĩiga nduka, nduka ĩyo ũtanaiga rĩ, mũndũ wa Ngai ndoke, ndanoite nduka ĩyo, ndũthiĩ. He mũndũ ũrangeneirie, aranjĩrire atĩ, na ndĩiguire ndakena. Anjĩrire atĩ we mwenye aragũrire bathi. Bathi. Arauga bathi yambaitĩrio maguta ĩtanathiĩ barabara. Na tũramaitĩrĩria maguta, ndĩrathiĩ barabara. Bathi ĩyo rĩ, Ona ni borothi thaa ici ingĩgũra ngari ta gĩthia barabara tondũ ndingĩenja. Yes. Igathiĩ itĩrio maguta ũcio ũgathira ũguo tukiuga tu tarĩrio. So nĩ ũrabatara mũndũ wa Ngai. Elisha ateithirie Shunammite woman. Nĩguo. Ndarĩ na mwana no akĩarĩria ũkĩgĩa nda. Nĩ ũrabatara mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Cornelius arĩ mũndũ mwega mũno. Nĩ werirwo tũmanĩra Petero agũteithie. Ĩĩ. Paulo ateithio nĩ Anania. Nĩ ũrabatara mũndũ wa Ngai Ĩĩ. nĩgetha agũteithie. Bũrũri nake mũndũ wa mũico ũrĩa mũndũ arabatara nĩ a mentor. Ĩĩ. Ĩĩ. A mentor. A mentor. Mũndũ ũngĩkwaragĩria. Ĩĩ. Ona ũgĩthiĩ ũũ agakwĩra aca rũngĩrĩria wathiĩ ũũ nĩ ũkũra. Bũrũri tũhĩkĩrire na mawĩbũrĩ tũikarire thĩ. Ĩĩ. Tukio tũhĩtania tũtikera andũ aitũ. Ĩĩ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩho. Tondũ mahikanagia makera kĩrĩa o kaũndũ kanini kera mamu wanyu, kaũndũ kanini kera baba wanyu, mũtikũ nĩ mũkwaganĩra itĩo. Ĩĩ. Reke kũgĩe na mĩhaka no nĩ mũbatiĩ mũrĩ erĩ mũkauga no no ũngĩ tũtara Atĩ ona ũtanakinya he mũhunjia. Ĩni. Korwo na mentor. Ĩna mentor ũyũ ũyũ nĩwe ũngĩtwarĩria. Na mũndũ machua. Na mũndũ ũngĩthikĩrĩria. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩtĩĩa, mũndũ ũtangĩbicana nake, ũyũ nĩwe wĩta tũgĩtiganĩria. Ndũgathiĩ gwetha andũ a rika rĩaku Ai. arĩa ũgũthiĩ makwĩre "Ah, nĩ ũrimũ mwĩnaguo inyuĩ gĩkĩ." Mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria na mũndũ ũngĩhota gũtĩĩa we mwenyewe. Ĩĩ. Wagweta. Ndũgathiĩ mũndũ akwĩra inyuĩ nĩ wana ũramũgia. He kĩci ndĩracobaga na ndĩroririe andũ mona tarĩ ithako. Ĩĩ. Kĩci nditarĩ tu barũthi anini. Ĩĩ. Mũtumia arangorire aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna thĩna na mũthuri wakwa. Ĩĩ. Mathiaga kũnyua na mamu wao. Ngai. Na every Saturday Ĩĩ. athiaga kuoya mamu wao magathiĩ out Ĩĩ. na magathiĩ Sunday. Ĩĩ. Na nginya manyua rĩ, mamu nĩ amũpekaga gũkũ ũguo, kamũpeki gũkũ ũguo nginya mũtumia hau no mũtumia nĩ ahingĩkaga mũno akarigwo atĩrĩrĩ, mamu arapeki mwana wake nĩkĩ kana mũthuri wake nĩkĩ, na mathiaga out marĩ nĩkĩ Na agagũtwara nĩ out mami rĩ. wa mũtumia. Ĩhĩ, mamu wa mwanake. O mamu wa mwanake. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nginya ndĩroragia atĩ kana ndĩroria andũ kĩ mwana waku kanini rĩ, nĩ ũbatiĩ gwa kiss kana gaku nokorwo nĩ ũbatiĩ gwa kiss rĩ, ũbatiĩ gwa kiss rĩ, nokorwo ũbatiĩ gwa kiss rĩ, ũbatiĩ gwĩka nĩ atĩ ũbatiĩ gwĩka no ũbatiĩ gwĩka to hena twana tũrekwo atĩ maũndũ marĩkũ. Arabu ndĩreciragia ũndũ ũcio ti serious anjĩra mũhunjia kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũyũ rĩ ũtuĩke serious rĩ nĩ atĩ baba wa mwanake ũyũ, nĩguo baba wa mwanake ũyũ Ĩĩ. ahikĩtie mũirĩtu wake mena mwana. Rĩu rĩ mamu no akorwo nĩ revenge angĩkorwo mũirĩtu akome na baba wao na mena mwana rĩ. Ĩĩ. Ona nĩ tũngĩgĩa na kĩrĩa nĩ revenge. Those are the issues. So koguo nĩ tũrabatara mentor na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria nĩ ũrabatara. Esther rĩ akĩna Mordecai ta mentor wake amwĩraga we ĩka ũũ in fact nginya kerwo wehinge thiĩ ũtwarĩrĩrie na ũrĩa Mordecai ugaga nĩguo Esther ekaga. Elijah rĩ agĩteithĩrĩria Elisha ona ta haha tũkĩaria nawe rĩ, in fact ngĩokĩra maandĩko makiugĩte nginya ũhoro wa Samueli marĩ na Eli nĩwe amũtaraga na ũrĩa ũratũthikĩrĩria, do you have a mentor? Nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩkwarĩria, mũndũ no mwahĩngĩcana rĩ, na thĩinĩ wa Bibilia nyonie mũndũ ũtarĩ na mentor wone mũndũ ũcio nĩahĩngĩcanire tondũ na kĩhiko nĩ mũrĩhĩngĩcana angĩkorwo mũndũ mũno gũcobu rĩ mũmwaragĩria. Do you have your mentor? Bũrũthi acio nĩ andũ mũgwanja ũrabatara. Andũ mũgwanja ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre Thĩinĩ wa waku mũtũrĩre. na ndũngĩma avoid. Aca nĩ ũkũ avoid ũ. Ĩĩ. No avoid mũndũ gifted. Aca. Ũngĩ avoid mũhunjia. No avoid mũhunjia. Aca. No avoid Men of mentor. influence. Eh, Everything. no avoid destiny connector. Aca. Ndũngĩma avoid. Ĩĩ. Aya nĩ andũ mũgwanja Ĩĩ. ũrabatara mũtũrĩre waku ũthereme. Nginya ũkũigĩra randa nĩ ũrabatara. Ĩĩ, Ĩĩ. ũkũnyite ona ũkuĩra mĩrigo. Ĩĩ, ũkua mĩrigo. Kwanja kĩrĩa bata. Ĩĩ. Why? Acio ũkua mĩrigo rĩ Ĩĩ. akwĩra ndaigua nĩ mũragũra kĩnaĩ Ĩni. kengũre ndĩ wiki. Nĩ niĩ. Ĩĩ, na akakuona ndũkere andũ. Ndũkere andũ. Ĩĩ, kengũre ndĩ wiki. Acio nĩo andũ arĩa makũranaga atĩ kũrĩa igũrũ nĩ hanũtwo ona Ĩni. akorwo ndarabatara Nĩ mabuku ma handĩkwo, thĩ. nĩ handĩkwo. Ĩĩ. Ona korwo ndaramenyeka nĩ andũ nĩ handĩkwo igũrũ Ĩĩ. na nĩ akaririkanwo Ĩĩ. nĩ ũguo akuire mũrigo ũcio Ĩĩ. nake agakorwo naguo akuĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. He mũndũ ndĩrakuĩire ĩ Ehe. acoka indo cirokire iraitwo haha indo nyingĩ mũno. Ta cokera rĩngĩ hau. He mũndũ ndĩrakuĩire e mũrwaru. Ĩĩ. Ĩĩ. Arokire araita indo haha nginya ndĩragega. Ĩĩ. Arokire agũthagũtha ngĩti indo iria ciraitirwo haha ndiũ nĩkĩ atarokĩte nakĩo. Ĩĩ. Na nĩ wega Ngai angĩgwĩkĩra mũrigo Ĩĩ. kuĩra mũndũ ũcio mũrigo tondũ ndũĩ nĩkĩ atũma Na nĩ we ona tũgĩteithagia andũ aingĩ. Ai. Okay, of course to nginya nĩ to nginya ũnjokerie ona ngatho. toro ũguo ona ndũteithagia nĩgetha ũcokerie ngatho. Ah, ah. Niĩ na ndĩramakire mũno Ehe. nĩ ũrĩa wĩkaga ũndũ ona nĩ ga video actually ndaikirie no Yes. ũcio gĩthira na ngĩriganĩrwo. Ndĩroririe hĩ. No barothi ngatho ĩyo akagũcokio rĩ, Ĩĩ. tu wamwĩtia ngatho. Ĩĩ, harĩ Amũkĩra rĩ. ngatho. Ĩĩ. Amũkĩra ngatho. Ndĩro haha ndĩroria hĩ. Andũ acio mũgwanja nĩ Yes. ũmabataire na ndũngĩma avoid Ah, ah. na nĩ a bata thĩinĩ wa mũtũrĩre Nĩ a waku. bata. Ĩĩ. Nĩ a bata. Bas, nĩkũrĩkĩria hau. So thank you so much na Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Na nĩ nyuma na haha Juja Athi tũtanona na Reverend, nyuma harĩa Juja Athi he kĩa nyuma kwanĩrĩra ho Aha, aha. gĩa 40 by 80 kĩrendio ciringi 500,000. Ĩĩ, ti negotiable na title transfer, mbia cia title transfer citirĩ hau. So na title transfer ĩkoragwo ĩkĩendwo around 30,000 kana 35 depending na value ya kĩa kĩrauma ciringi 500,000. Kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩtĩtie cia Juja, kĩu nĩ kĩmwe tu ndĩ nakĩo, nĩ ngũthiĩ ngĩethagĩrĩra o kahora na nĩgetha ngakĩona kĩndũ kĩega kĩna title. Title nĩ ũkuona nĩ tuonanirie hau na nĩ title genuine, ndĩna nginya green card. Wow. Gũtirĩ mũgũnda nyendagĩte nyitĩte green card. Wow. Tondũ ĩyo nĩ ĩhotaga kũhe nginya history ya mũgũnda tũtarorete na surveyor na kĩ na kĩ na kĩ, ngamenya kĩndũ kĩu nĩ kĩega. So ũrendio 500,000. Ũguo ĩkorwo no wende kĩa kĩu gĩa 40 by 80 kĩha Juja Athi, no kwaria kwaria nani kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩnjugire kwĩna offer ya mbica family package nĩyo ĩrathiĩ na mbere, mbica 10 ciringi 2,000. Family package nĩyo ĩrathiĩ na mbere, ĩyo nĩ offer ya ciringi 2,000 mbica 10, ĩyo nĩ offer ĩrathiĩ na mbere. Na we ũtabukĩte mbica cia Dithemba, mĩthenya ĩ hakuhĩ kũihũra, ũguo no wega wakĩambĩrĩria kũbook thaa ici na family yaku. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũthiĩ vacation, we ũtekũhota gũthiĩ vacation no ũrehe mwendwa waku ahũrĩrwo gabica. Kwenda hau ha Pastor, family ndũrathiĩ nĩ hega. vacation? Niĩ ona kĩrĩa harangeni nĩ rĩrĩ, Ĩĩ. hau ha family rĩ, Ĩĩ. ndĩrona tarĩ ithuĩ ũreciririe. Nĩ ndĩrekuhota gũthiĩ vacation ĩngĩ. Dithemba no mea Dithemba. Kwanja Dithemba no mũndũ agatwara mũndũ wake handũ. Ĩĩ. Dithemba no nginya. Dithemba no nginya. No nginya thiĩ vacation Ĩni, ĩngĩ. ĩĩ. Ĩĩ, so rĩu ũngĩkĩremwo nĩ gũthiĩ vacation mũrĩ haha hũrwo mbica. Yes. Ĩĩ. Ona mathiĩ vacation rĩ, mauma rĩ, no Ĩĩ. magere. That is it. No magere. Ĩni. Ĩni. Ũguo twĩna family package na koguo ũngĩenda kũhũra ũbook, ndigũkwĩra rĩrĩa offer ĩrathira, Yes. no ũririkane no ũhũre wĩrwo offer nĩ ĩrathirire. Aha. So hũra namba ĩno thaa ici 0718 4433 33, 0718 4433 33. Package iria ingĩ ciothe irĩ kuo cia family, I mean cia birthday, cia baby bumps, package iria ingĩ ciothe tuonagĩrĩra irio koguo ũngĩhũra thimũ ĩyo nĩ ũgũtarĩrio na makĩria. Nĩ tũhũraga mbica nja, tũrĩ weekend nĩ weekend ĩno, weekend ĩno twĩna ũhiki mũnene mũno makĩria. Tũgakorwo tũgĩthiĩ kuoya video na kũhũra mbica. Ũngĩenda tũkuere ũhiki na tũhũre mbica na twĩke live streaming, nĩ tũrutaga mawĩra macio mothe. Ũguo twĩna ũhiki weekend ĩno ona ũrĩ o haha within actually, ũhiki mũnene we ti mũhiki mũnini. Tũtikĩrĩhagia goro no package citũ nĩ njega tondũ ciĩna maũndũ maingĩ na andũ a makĩũĩ kuoya video, andũ moĩ kũhũra mbica na wende nginya live streaming na maũndũ macio mothe nĩtwĩkaga. So hũra 0718 4433 33, 0718 4433 33. Very soon tũgũkorwo tũkĩoya nginya mohiki na drone, is na crane. Cokera hau nĩkĩ rĩu ũraiguithia andũ arĩa mekĩte kĩrĩa. Very soon tũgũkorwo tũkĩoya mohiki na drone nĩguo gũtigĩrĩra atĩ twahota kũheana kĩndũ we kĩega. Nginya ma anniversary mahiko no Ĩni, moneka atĩ. wakorwo wĩna graduation, anniversary cia ihiko. No mĩa ndĩrakorwo gũtagwo ndĩna anniversary Dithemba. Oh, Ĩni, ah, very nĩkĩo rĩu good. ngĩgweta ũguo. Ĩni, ĩyo nekwenda nginya live stream. Ah, no nginya. Yes, ĩrabatara live streaming. Ĩni, no nginya. Hũrwo mbica. Ĩni, ĩni. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. That's it. Ĩni, so angĩkorwo biũ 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 nĩ ũbataire gũkorwo kana wĩna magongona macio mothe, hihi wĩna ũhiki, wĩna graduation, wĩna rũracio na motho nĩ mathiagwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ, kana igongona o rĩothe, tũhe wĩra wa gũkuoera video, tũhe wĩra wa gũkũhũrĩra mbica kana live streaming tũreka na na tu tũtikĩendete mainjinia manene nginya Nginya kũhanda gũthondeka mĩtambo mbica na kĩ. kĩrĩa ta rĩu he ndĩramũtũthokere na family mbica ĩrĩa. Ĩĩ, nĩ tũmaunti wega. Mount wega. Wenda kũmauntirwo mbica, nĩ tũreka maũndũ macio mothe na tũkaruta wĩra mũthaka tondũ tũkĩna time. Yes. Ĩĩ, mawĩra macio tũramahe time Yes. ya kũmaruta kahora. Hena my friend nake ena rori na D-Max. Oh my. Ĩĩ, ena rori njega mũno ya Tata na D-Max. Yes. Ũngĩenda kũmũhe wĩra ũgũbatara gũtũkinyĩra tũkũlink nake. Wow. Ĩĩ, ũguo kũhũra 0798 008 008 rĩu ũguo tondũ wa rĩrĩ kũrĩ andũ me nja wa bũrũri Yes. no mende ngari ya kũmakuĩra indo hihi nĩ maraka Yeah, na matirĩ na by mũndũ the way, mangĩhoka. by the way. Ĩĩ, matirĩ na mũndũ mangĩhoka. Yes, Twĩna D-Max na Tata, mũndũ ũngĩruta wĩra ũcio full time Yes. na akũrĩhie wega na akũrutĩre wĩra Abu mwega. no gĩkũhe mũndũ wĩra, mũndũ ũngĩhoka. That is it. Ona mũndũ ũramenya atĩ kũndehera material mega, ti material ma Na kĩrĩa. nĩ under my watch. Ĩĩ, ũguo wĩra ũcio kũrutwo ngĩ-inspectaga nĩgetha ũrutĩrwo wĩra mwega. Akorwo wĩna hardware, nĩ ũrenda kũgĩrĩrwo kĩndũ handũ, nĩ ũrenda gũtwara mũrigo kũndũ fulani, aria na ithuĩ 0798 008 008 0798 008 008. Thank you so much. Pastor, hata ako hati ũndũ ũngĩ ũngĩongerera? Ĩĩ, ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ ũkuongerera tũkĩrĩkia. Niĩ no tũhoire. Tũhoere andũ aya, andũ acio mũgwanja, ndũkamicio no ũmwe. Na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Kevas Njagia kũrĩa CCA Dandora kũrĩa phase 2 na barothi rũciũ tũna kesha nene barothi ndikana nĩ ũgoka na Oh, nĩkĩ? wanjĩrĩria Nĩ rũciũ? ndoneka kesha maru ndikana. Ĩrambia thaa cigana? Kesha ma ona tugo ũngĩũka ithaa rĩmwe ndĩramwĩtĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha ndagatĩre. Rĩu thĩna, rĩu thĩna, thĩna ũgokĩra haha. Ndiũĩ tũkarĩkia na Virginia thaa cigana. Virginia no okire tene, tondũ twĩna Virginia kuma thaa 2. Mũrĩkagia nginya kaingagia thaa 6. Aca, kana twĩke atĩ no reke niĩ ngomba gũ promise tondũ Virginia tũtikoragwo na rĩrĩ, tũtikoragwo na time tũkĩingĩra haha. Ũguo tondũ nĩ gwĩtia mbia rĩ, tũkoragwo nĩ tũrathiĩ nginya ũgakĩra mathaa. Korwo mũthire mathaa kĩrĩa. Tũkorwo tũkorwo tũtigie ta ithaa rĩmwe kana ndagĩka 30 tũhĩtũkĩre ho na tũgeithanie. Ona tiga ũguo, ona ũngĩhĩtũkĩra hau ũgeithie andũ cwa ũthiĩte. Mbica. Reke tũrore ũhoro ũcio. Ĩĩ, na tũhota gũkahĩtũkĩra hau na Virginia. Ĩĩ, ni by the way ĩĩ. Ĩni. Kĩ tũhoe. Mwathani, tũragũtĩĩa nĩ tondũ andũ aya matũthikĩrĩria na matwĩrorera, twatangatha wega waku. Reke matũngane na andũ aya mũgwanja, Mwathani, arĩa destiny ciao ciĩtwo, arĩa mĩtũrĩre ya mũthamaki hĩngĩcĩkĩte, arĩa mũthamaki mataramenya nĩ atĩa megwĩka, arĩa mũthamaki biacara ithirĩte, arĩa hiko mũthamaki ithirĩte. Twatangatha restoration, Mwathani, twandikĩrĩa nĩ ũraredeem nginya destiny ciao in the name of Jesus Christ. Angĩ mũthamaki mambĩrĩirie wega, destiny igĩtuĩka aborted. Twatangatha mũthamaki nĩ ũramacokeria, nĩ ũramonekanĩra. Angĩ mũthamaki maratũrora nĩ arwaru, matirahota gũthiĩ, angĩ marahinyio nĩ maroho moru, angĩ maitagwo nginya ũtukũ, angĩ ciana ciao nĩ kũigua igũaga, angĩ mũthamaki mĩrimũ ĩtaramenya ũrĩa ĩhana. Ndaria rũirigo na ũhotani, marathime no mahotanĩre no maririkane. Angĩ mũthamaki manakuĩra andũ aingĩ mĩrigo haha, angĩ mũthamaki manarũgama na project bũrũri anakorwo agĩka. Twandĩkĩrĩa matikanage tũro matheremetie no mahotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Ĩĩ, kesha ĩyo ĩkũ tondũ mũndũ no me tuga tũtinagweta kũrĩa ĩrĩ, mũndũ no ende kũmenya direction nĩgetha agoka. Tũgakorwo nĩ thĩinĩ kũrĩa Dandora phase 2. Ruga nĩ andũ igana mangĩenda gũka kesha ĩyo? Gatarĩ aingĩ mũno. Dandora phase 2 harĩa stage ya junction ya cinema, o hau kĩndũ 20 meters kuma barabara-inĩ, tũgakorwo twĩ hau. Very good. Yes. Na nĩ tũraingĩria TikTok. Bariri Yes. yakuonire. Tũraingĩria TikTok. Tuliingia TikTok, mututafute huko Barothi wa Thayo. Na kĩrĩa tũreka rĩ, tũronire nĩ wega tũthiĩ na technology, tondũ That's tarĩu gwĩ kĩhunjio tũngĩhunjia haha nawe Yes. tũkĩrenge, no nĩgetha ndũmĩrĩri ĩyo makinyĩre rĩ, yagerera TikTok nĩ ĩgũthiĩ na ihenya. Nĩ ĩgũkinya. Ũngĩ nĩ ekũmĩona through YouTube, ũngĩ nĩ ekũmĩona through Instagram na Twitter. Ũguo no twethe TikTok wethe Barothi wa Thayo, no ũthiĩ Instagram wethe Barothi wa Thayo, no ũthiĩ Twitter Barothi wa Thayo, YouTube Barothi wa Thayo, Facebook Barothi wa Thayo na LinkedIn Barothi wa Thayo. Wow. Ĩĩ, nĩgetha ndũmĩrĩri ici rĩ tũthiĩ tũcitambĩtie Kwanja TikTok rĩ, platform ciothe. Ndĩronire wanjĩrĩirie wega mũno kwanja. Ĩĩ, ndĩraingĩria just the other day ngawingĩra TikTok mũhunjia atiriri tabotige ĩĩ ici ndĩna followers 1081. O rĩu? Ĩĩ, ĩĩ, thikũ cigana ũna. Ĩĩ, nĩ akĩrĩra Rĩu rĩu. wona rĩu video ici ngũmwĩraga cia nyĩmbo icio, nĩ ũndũ wakwa no kuo ndĩrekĩra. Yeah, na nĩ ma, na nĩ ma. Nĩ ma. No ka brother ĩno ĩna kĩheo. Tũrabatara iheo ici. We will give you too much of him. Yes. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ. Yeah. Tũrorire nĩ ũruonire rũrũ. Tarĩkĩrĩria na video twarĩkia rĩ, marĩkĩrĩrie. Yes. Mũgwĩkĩra rwĩmbo rũu, tondũ niĩ hakwa nĩ Yeah. nĩ rũranjakire. Yeah. Ĩĩ. Rĩu nĩ wamenya rĩu rwĩmbo ta rũu wĩkĩrĩte hau nĩ mekũmenya ũrĩa twĩkaga. Ũguo Yes. kũrĩ andũ megũtũmenyera kũu moke gũkũ Ona manjie YouTube. kũboro. Ĩni. Ĩni. Ĩĩ, so mũboro TikTok mwethe Barothi wa Thayo. Ĩĩ. Tũrekĩra ithuĩ tũrekĩra ũhoro mwega kũu. That's it. Ĩĩ. Imanagĩ marĩa mangĩ mekĩragwo kũu. Aca ithuĩ tũrekĩra ũhoro mwega wa Ngai na nyĩmbo. Ĩni. So thank you so much. God bless you. Namba Reverend nĩ 0726 5117 92. 92. Yes. Thank you so much. Moke kesha harĩa junction ya cinema. Yes. Hau ũguo. CCI Dandora. Yeah. Nĩ ũkũigua rwĩmbo. Ĩĩ, Kuca. ũka. Nĩ ti ũmũthĩ nĩ rũciũ. Ndĩramera moke. Oke rũciũ. Koke hũrĩrwo thimũ. Ĩĩ, ĩkambia thaa cigana? Kanjia thaa 3 sharp. Thaa 3 sharp. Nginya 11. Ĩĩ, na no age gĩtĩ, no wega Ona gũkũririkania. tiga ũguo gĩtĩ no age. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ta wagĩte already ona ũtokĩte, so ũka tene. Ĩĩ, wenda gũkorwo ũtekwaga, ũka tene tondũ nĩ ta wagĩte already. Ĩĩ, na bathi na tũkahora mabata. Ĩĩ. Tũkahoera mabata. Nĩguo, nĩguo. Yes, nĩ wega ma understand ũguo. Yes. So thank you so much, God bless you. Na nĩ njũĩ rwĩmbo kwanyu rũtirĩ itherũ. Ũkĩũĩ ona wakĩhĩtũkĩra hau woe kanyamũ Ndĩrenda kanini. bandi ĩyo yũke rĩmwe gũkũ ĩ, Ehe. tondũ ha rwĩmbo mũtirĩ itherũ. We. Hey. Wanja cia kamũrigo na au ndakwĩra iringithagio ũkaigua tarĩ ĩno, anga nĩ tayo version ĩrĩa original. He, anyway, kwanja rege ha rege nĩ ndĩmũtambũrĩte we. He, anyway, producer ngũhũbu ndarĩ ndunya Elijah. Ate mũrengere. Edi. So thank you so much. God bless you. Shalom. Hallelujah. Agendi kũmũmĩrĩria mũtikamake, mathĩna magathira menyue mũkene, kĩmigũka gwathera, tegai matũ mũigue macakaya motukũ namo mathire. Agendi kũmũmĩrĩria mũtikamake, mathĩna magathira na inyuĩ mũkene, kĩmigũka gwathera, tegai matũ mũigue macakaya motukũ namo mathire. Nuhu nake nĩerirwo nĩ Ngai akĩrwo we akĩre thabina ũiyũrũke, ĩgĩtũra yakagwa ihinda inene mũno, nao andũ amwe makiuga nĩ wa maheni. Agendi kũmũmĩrĩria mũtikamake, mathĩna magathira na inyuĩ mũkene, ngĩmigũka gwathera, tegai matũ mũigue macakaya motukũ namo mathire. Mũgendi na mũharũ nao makĩanjia